Gatio mutwe ona korwo ni wathungura Getige kunyona taikonia ukiandoriria wamenanirwa Ningienda kuyuria mathire itura riothe niguo kuige wega Nie ndiota kuya kuige wega Nioro waku Nioi hinguragira ngui ngathie kogwe maniguo tuone nyama Tikwenda ni tondu ndingihota kuona cia nyama na cia morengeti Nijui tukiona maguta nongorire ngarango ndigathime Mathakwa ni muthabuni witu mutura muoyo nwagathima Nie ndihota guthie kuia kana njurage mundu ngoige wega Wetiage gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Roka, nĩ ũhoro waku Eni Sakala, Yeah Sakala Nĩ ũhoro waku Wareherwo ni Lake Naivasha Institute. Weda guthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver. Oka Lake Naivasha Institute. Oyo ni thukuru wa gikiro kia iguru kuria urathomithio ni lecturers qualified. Lake Naivasha Institute ni twethagira arutwo attachments mathibitari ni manene guku Nairobi na Kiambu. Na arutwo aitu ma graduate ni mandikagwo mawira guku Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Okothomere kothi cia Nursing Assistant, Counseling Psychology na Perioperative Theatre Technology. Na no uke campus situ Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Kana City Center Campus, St. Ellie's House, opposite Supreme Court. Kana campus ito Jarodhedigwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tuhulire thimu 0702 665562. Thank you so much, DK. Wow, Maria. TBT. Na bera neto koiniro ni mwalimu James Bogwa. Ngihota kuiani. Rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka muthenya wa umothe ni muthenya wa Thursday TBT, muthenya wa njorua ya kothi. Twina part 2 ya kurikiriria na Joyce Gituro. Na to uguo ni turenda gugucokeria ngatho ni kwenda kameme when wendete tabarĩra ya gucanjamuka Kenya na kũrana Kenya. Ni thengio muno na nie njĩtagwo Baby T aka muthoni wa Kirumba. Yes, na niye getwa gathemba. Mwenyewe. Himself. Where TBT tigana King P tigana chef. Who is fearfully and wonderfully made. Oh, fearfully made. Ana ndio muno ni muthuri etagwo Ndongonyoro. Ndongonyoro ndageithika muno. Ni arutaga wira mwega muno wa watoto wasome. Eni. Ngai amurathime. Ndoka Ngai agatũrathimagira andũ tacio. Na kira giothe arabatara ciana igithoma ri. Ngai agatũrathimira andũ ta Karangu. Karangu wa Muraya. Philanthropists. Philanthropists. You know. Yes, there are people who go
ahead of out others. of their way. Yes. Riu Ngai akamarathima wacoka wagithio ni muiga wa ABC stores Ndagithika muno muiga wagithio ni winaina wa shakes nena wa shakes habari yako Jerry wa dogo ndagithika muno waiting for Joyce part 2 she's just around the corner honey about to appear in person. Watu huenda mbali especially these strong women. Yes. Inakuanga maneno ni kumfu kimfu koguo tugacokia ngatho ni Ngai gutuhe njorua cia kothi na no tuguthie na mbere na gukurehera ageni aria matumaga ugakorwo wina uhoro wa gukorwo ukiona ona wagerera kundu kure maundu marito. Yes. Hari andu magerire maundu na ukagia kamuoyo ukagia kamwihoko ukamenya towe people go through a lot and they come mwana uri ungi makauma strong. Yes. Koguo maundu magakorwo mahiana oguo na tugacokia ngatho koguo tukuriha biru imwe ndagika 2 tucokererie na Joyce Gituro. Kavagara usine ndakira kavagara murenya ndira kavagara waine ngikoma kavagara magesi damuita ile viure umwana wakwa ndakimosani demureaho kavagara magesi damuita ile viure umwana wakwa ndakimosani demureaho kavagara rusine ndokira kavagara umurenya ndira kavagara waine ngikoma kavagara kijoe mira mona ekugira ni andarati majirire ni tutage wira kavagara joe mira mona ekugira ni andarati gwithi mutangirorera ni tondu riu urorio atiriri ati mukanjia thaa cigana muthoni no nginya umere ni thaa 4 tugucokie tukanjia thaa tukambia thaa 4 kinya thaa cigana muthoni muthoni tukarikia kinya thaa 8 iyo riu nicanjamuka no tuturikagiria hau mwibangite atia muthoni tubangite uka kurara kutus riu nicokie thimu guo igua ngicokie uria riu kawiri era-ini tu no gucokia ndiri era-ini iyo ndakorda rugamia rwimbo nigetha twaranirie ukwendaga atia munene wakwa wibangite atia muthoni tubangite rucio guka kutus ni thi ya mbere irugame na riu ni turari kuira turari onawe ira na turagibanga murabanga muingiraga kameme thaa cigana tuingiraga thaa 4 thutha wa mohoro exactly thutha wa mohoro niho tukambiria ni mugathie live ni tugathie live page-ini yakwa riu ni yakwa ya muthoni iria ikoragwo na gatiki ka blue ni tugathie na ya karangu ni tugathie na ya kameme ni tugathie na ya mundu gwitwo karangu wa muraya niki mutongereire K24 hau muthoni ni ndakondaria na sales witu niwe Johnson umwerete ndatiga athi kwi ofisi ya munene nigetha tukirikanire nigetha ngari icio cirekererio muthi tuku tondu ni ngwiciretie ni mukwenda TV ni kuonaga riri ni murabatara TV ni undu wa coverage ya kiganda especially nginya no menya riu munene ni agagiuka uriku His Excellency Deputy President urari na uthimu-ini thaa ici munene wa kuria very good rucio Ngai ni agutukinyaniria tugakorwo twi kuria kwa Joy Millers kiganda-ini nigetha tukorwo tukiruguria mutambo mweru wa guthia kabagara kuria kutus riu we ni woka njiraga baby top riu ni kutus na matura maria marigiceirie ni ndirenda tu kabagiti ga kilo 1 ni kanengere ka kilo 2 ngabiurie ngima ni nengera ga kilo 10 ni ndirenda irio cia ngurwe na cia ng'ombe na cia nguku abai na kienyenji na ici ingera tocui na weke undu urathira abai muirare gathia gugiuka kamwira atwari ndina maambia kwaria muthigu tune mutu riginjioke nengera wakwa tene madathi ndauga maruguo mbiru twendi maikare mere ndiru tugekia rucine ni mahiu
Yes. Makande mutu 20 bills. Yes. No tikonoha no tukiri kiganda-ini haria kirauma twi sauce mutambo turenda kuigua ni atia mutu urauma atia. Yes. Nita guthie ruwi na ikombe ugataha mayo kinyuaga. Kutus maranjira matitigetie tumondo kuu batuka-ini to woka gukua mutu no mere twina tungi tukaheana tucemanie kuu kuma thaa 4 cia rucini. Ona ni wega nie ngikinya we ukorwo uikaire thi tondu kwina hema ikaiganira hakuhi andu 2,000. Tugaikara thi gukira na munene munene muthukia mbe uikara uguo ki madrathi ningi oda tukire na gavana wa iguru na atongoria angi tucanjamuke na nitukainirwo ni Miriam wa Muthungu, Kezia wa Kariuki, Jose wa Gatutura, mundu gwitwo Karangu wa Muraya, Waithaka wa Jeni. Ni ukeyumiria mwogo ni muingi muno iheo mama taru ni ndironire dayo reflector jackets nyingi muno ni undu wa andu akwa nduthi ya nduthi othe tutigire twamakira boys wangu wa nduthi matisho wangare pia matisho alafu sasa turudi tuwapatie dust coats mangepa mama ndanye alafu tuwapatie machapo maunga alafu uga rudi kiuga wagima ya sembe na ya chapo yote Toroigo wathie duka-ini itikira kugura mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour, mutu wa Kavagara wonekaga duka-ini o yothe hakuhi nawe na thogora mubacirire. Tutigicemanie rucio tondu Ngai ni agutukinyaniria rucio kutus kuma thaa 4 tucanjamuke wina baby top riu twaria muri uguo twahorera ri Sade tuthie executive Sade tutikire kule ni adona Jamii Executive Gardens ora twari hendo tigacoka na guku pre-Valentine. Yes. DJ Dibul agakorwo ku Kingpin gakorwo kuo Baby T agakorwo kuo na mundu gwitwo Waithaka wa Jeni. He will be live kuria tumagaretio ni andu after mathaa ma baada ya kazi tunao kou no tukamba tuthi guku Sunday ni urona ha Sunday kimeye kigio tariki 11 Comfort Homes manyitanire na Kameme FM Kameme TV ni maragwetera igongona mwaki lego kugwira muini nguthi wa nyimbo cia dance cia tene niwe wa Nganagu no ni ngogoyo riwi igongona riri gakorwo Mushatha Primary School kwambiria thanya cia rucine nginya thinacara hwaini ainio the meko muigai wa Njoroge no ririkana gutire marihi ma kuingira ni free of charge. Yes. Tukakeyumiria ngai mire tondu muzima agakorwo kuo bas na no kinyathi handu muzima ri I love muzima Jorua ni akinya I love Matao kumenyithio ni bengi ya I&M Bank ni marakomenyithia ati wona wekinyia ruhonge rumwe rwa kuria gikomba tatusete kana Naivasha uhingure account ucoke umekire mbeca iri account yaku kiumbe kana ya biashara ni uraheo multi currency prepaid card o uguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. We kakutira cabaci hau na mboco Gekeno Raha chapati soft ugali kushika Muikali wa kutus na matora maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukocemania na team Canjamũka imwe kwa imwe kuma kĩganda-inĩ kĩa Joy Millers kana Kavagara nĩ ũgoka ũnegererio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jeni na Jose Gatutura. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi Kavagara mũthenya ndĩ wĩra Kavagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma ndirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio naki ndirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio naki no coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karangu wa Muraya na Miriam wa Muthungu Kezia wa Kariuki nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kutus Town. Mugeni wa gĩtĩo nĩ His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua. Kavagara rũcinĩ ndokĩra Kavagara. Magical Kenya Ladies Open is here.
kuanzia Februari 8 hadi Februari 11. Fuatilia yote ana kwa ana on K24 TV, na pia utapata updates on Msenango FM pamoja pia na radio milele. I think that was a good one, Jamie. Kama wewe ni mtu wa live, yani lazima you experience it and shake hands with the participants, basi tembelea tovuti www.magicalkenyaladies.open.com na ujinunulie tiketi kuanzia 500 bob. Media Max, partner wako wa Premium Sports. Kadonyili. Thank you so much, the latest Kinky Money. Atea. Kwale muthenya wa Juma. Ya twetereire. Ate no na kionye de ke hombia na nengothie gukoma no riu thaa ici SK ona shuare tige koma thaa ici ningi tutige kehutia thaa ici ona korwo utafiti urona nirie andu marachunga muno rucini na mathaa maya ma miaraho ate nigetha magie na mahanja ma wira ndio ne twarega ni rwimbo rwega muno TBT SK Kimani kwari muthenya wa Juma tugathi na mbere na gucanjamuka gwa kameme muthenya wa umuthi tukirikiriria part 2 ya Jorua ya Kothi nake Ngai either ni gutuhitira kana
kana nĩ ngoma gũtũhĩtĩra ndangĩtũhota ithuĩ tũrĩ arathime ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ Joyce witũ homa irararĩra njĩra mso tutatoboa nĩramwĩra lazima hawa watu wataniua wanakuanga wamegojea Njorua sitaweza kukuja Nĩrĩgagatea sitaweza kukuja nimekukakaopa Mamutiga tumetheke please. Thekere tondu riri. Ndatheka ni ngukorora. Ndenda gukorora. Yenda gutheka ndigakorora. Iza gukuina niko na kaopa. Ukana. Ugana. Arauga with thank God she's fine. Yeah. Mama Jake's looking cute even with Homer. Mani masikirite ndimaya ndu twatigire rugano haria kwamba kuharagana haria uhoro ucikiire Jakombe be the one and only no tukire na Njorua ya kothi Mama Jakes twina Joyce Gituro JG aha yes na nĩ tware na rugano rwake muno mundu gwitwo network gaikaro kiroraga network yaku muthi ndigagitucururie muthi ugikirio maiga ukorera winoke kuria kwanyu na kwaguka wanyu cio witagwo life kwaguka life koguo nĩ njui nĩ gukite net imekuwa mzuri yes maundu ni mega good morning our dearest Joyce G good morning pole sana undu wa mbere to ni mwani enjoy riu ndianjia kuigua ngiari uguo urasa no by the urasa undu wega kiki husk voice na kihoma kihoma ona tiga watu ratutikia githauti ki romantic kirauti kiria kia rucini tene deep voice ugiukirio kiu ni kioraria nakio and actually you're looking very nice very beautiful with a nice sister locks yes thank you isn't it the in thing this is Bebe ciothe ciĩna cash ciĩkĩra sister locks bebe ciothe itaikaire wega cia gĩthogoro ciĩkĩra ready nĩ rĩu twĩna we nĩ kĩrĩa ici twĩkĩra kũrĩa infinite ganango karibu sana Joyce G ndĩrakwĩra wetereirwo na njĩra njega mũno na kũrĩa online nĩ wetereirwo mũno makĩria nĩ tondũ nĩ twagayanire nawe rũgano na tũkĩrigwo nĩ ndathire ngiugaga ala mama manzeni was strong jo mimi sikuwa najua Joyce hivyo bana hadi mimi you know no kwina andũ aingĩ mũno womĩrĩirie hendu mathiaga ũguo ukaigua nĩ maikia ciana nginya pits yes and they give up on their kids ate muthuri nĩ oire mĩrigo akiumagara ni ndirateirwo ndirenda gwĩtheca na kahiũ ndirenda kũnyua ndawa kana kũraga ciana ndirenda kũraga ciana ona atumia nĩ maroraga athuri acio athuri nĩ maroraga atumia rĩu ndathi ũguo nĩ ũndũ wa rũgano rwaku rwa harĩa ũrĩa gwacokire kũriba thutha wa gũgĩikara high top live na gũgĩcoka kũrĩa ũrorio nĩ ciana atĩ tutarudi Nairobi lini when are you going back to Nairobi mami you know koguo nĩ rũgano rũromĩrĩria andũ mũno na menya wona mundu agithii uguo na bara tatigana nake waigua mundu ekuria ena ritwa rinene ena show nene muno kameme kanene muno tigana nake no igua arakombororo nginya probox aratwekania kundu mutito akoro onarenda kuragwo koguo ni rwari no very deep well tahotire guthikiriria part 1 I'm sorry no rwithini wa YouTube ya Kameme FM official fan page rwithini wa page ya Kameme FM official fan page no guthura wetho Joyce Gituro part 1 Njorua yako thini ukuruona riu twambe tuthikiririe part 2 ndirenda geithie muthikiriria wa Kameme nigetha tuthi na mbere na kumiriria andu itu tuturagio ni mwihoko na kumaniriria of course yes good morning haria hothe ungikorwo githikiriria Kameme kayu ka muingi ndimukenu muno gucoka kwaria nawe ona gutuika ndina homa ndaririe msoho aide amwira ndina homa roiga aca it is impossible no muhaka tuthi na mbere yeah and I'm here because of you wow muthikiriria muno tondu kindu gititwo disappointment ni kiuru muno yes tumerite ni tugukorwo na
tabarira eno yes icoke yage that would be so bad. Yes. So ndejikazire ni undu waku we urathikiriria kameme na ndejikaza ni gitio kiria hete muthoni. Thank you. Na onawe uratuthikiriria. Thank you so much. Yes. God bless you so much. Ni twakena muno. Ne ndamenya ni ungicungire. Ndokongerere ni uthiete wega. Uratuika ati kwanza kwa mic una sound vizuri sasa. Hata kuliko last time. God bless you Mama Jakes. Pole kwa homa, koguo twi sawa sawa. Asante. Twathikiriria thabari yaku ni twamithikiriria na gikoro inditu muno. Kuma haria ugiciarwo wari posh. Twari wow. Mtoto yangu, msichana yangu. Mtoto yangu. Tugithie rugano rugiuka wega. Tugithie tukiria simsim bathi ciothe cia kitare, tukiria gikangu. Ukirithio ni atumia mariraga. Atumia ru thaici ni marutire gacipo. Mara anticipate part 2. Ni ndigwire rire gikangu na ni muciri ndarira. Na tugithie makeria tugikinya riu ni uthire kuria Royal Media. Wina show nene muno. Yes. Ni wathoma. Ndarikia my first degree. Ni wathi first degree ria weriragiria. Ni ukurire no kuria mucie ni gutirakura. Ni kuharagana. Twatiga ona ni watwarwo kanitha. Uroterwo. Wakware mabio. Yes. Na kuria ndo wagitigire kuria wagitigire na we ukicoka mwena ore wagicokire. Riu tukukienda tuerere maratathi hau. Twikuria show ya rucine ni kuhunjia urahunjia ukihunjagiria andu warikio karera na ndatigire ndakuria tiriri ni wanyitirwo ni depression ni waiguire go commit suicide ni githina giki ugereire mbeca ciaku ni ukonirwo ni one and only your partner or rather your babe. Husband, your babe Joyce wangu my joy you know tukwajereria hau. Yes. So I had told you netwahamira yotogote Jamhuri. Yes. Ti Jamhuri no uwi. Ni Jamhuri ire hakanite na kibira. Tuma Halingam. Twathie Jamhuri ire ihakanite. Kibira, ka tutuge kibira. No uria tondu ona matatu ratumira cia kibira. Ka tuge kibira. Ndire wina mbeca. No kaingi. Na ndageragia kwira andu. Wokigi kuma Jamhuri kinya Royal Media guti mundu retikia. Gutembea? Yes. Ndatembeaga kuma Jamhuri kinya Royal Media. Sundays tondu ni tuyagwo ni ngari ya wira rucine tene. No me ndego gucokia. Yes. Ndoimira show ni ndawokigi baba. Wamba kuhunjia tamba hunje ndaika imwe ria wakihunjagia. Nigetha igwe microphone ndetapa ndioyaga homa. Ona ngikohe matuma by the way urasound wega muno. Ndarekia kuhunjia ri. Ndoimo guo getine. Ngathi maguru. Oh God. Gacoka. No njira wari na mushara munene no urarengo mathire wothe mathire mare mothe wageririo mathire mare mothe ndatigeirwo 5 years ndamarihire 5 years. My God. For 5 years ndatuire wira kuriha mathire na wina ciana ciaku ithatu. And let me tell you uguo roiga he muthenya umwe ndaiguite ndamarorire ngirigwo yari ni aki what if uguo roiga what if ndekanie nao na niĩ ndĩrute muoyo. Of course nobody guti mundu ngi understandire. Yes. Makiguaga Joyce no tuhunjagiria na ena mushara wa kugiria na ria kinyo. Yes. Na shoke ni ayuraga. Nobody would have understood. Na ni uthomire. So what I did, thou shall never judge. Yeah. Please never. Nitunyitane imoko. Nitutuke our sisters and brothers keepers. Yeah. Check up on your friend. Exactly. Yes. So uririkane kahinda gaka gothe mso no nduma mothe marekiko mamitu ndari na kundu araikara. Actually real depression yakwa iranjiriria hau na ndore moyo ni wacirirwo githunguri me haha. She's githunguri born. Exactly. Ogo ni arakacha kuno ore watwirire. Mami ndari na gwa guikara. Ni after clashes cia Eldoret. Yes. Ni ndie na wikaro mwega ndungiteithia mami, you know. Ndureteithia we. So one time ndathire down muno kinya ngihurira mami. Kimuhoya mbeca. I think that was my lowest. I had to tell her the truth.
ngimwira mami ni twatiganire na Sami and you know to get to that level we at your lowest yes ati urahoya mami wa besha cia rent ne owe monya ni refugee mami ahire besha ne ADP yes ahire besha ekwene I think how niho ndajiririe kurigo what is this wetia besha cigana ni cia kuria tu nyumba na nyumba urariha ngiri 12,000 ndaga just 12,000 cia kuriha nyumba na mami akindumira 20 no ndeira na ngoro riu ciarutako you know that is one of the things ciajagia gukuria who am I jagereirwo ngoro ndeateithia mamui haya maisana kigatwo cukuru ndi marutire makini mathomagira makini Joy uyu mweri ndambire ngimutwara cukuru itagwo atia ndia sitam ya haria poster na kio ngimutwara Nairobi primary no uyu mwendanjiriirie cukuru so by the time uyu ingatwo cukuru ri niho ndathire ngikora karuga ngimwira ni ndakuhe yes onire ta ndi muguruku ngimwira ni ndukanjuria undu kinya uniform ni ngurite wewe ndukumahe cukuru ndi marehaga rucini yes you know he just looked at me ngirira wabici yake etire secretary witagwo Ann who is my friend today to Nairobi primary akimwira anyonie kuria ciana icio ikuingira cukuru kirathi to ni ndamwirie meke interview kana matiike mahituke kana makahituke ni ngurite uniform ciana ndirokagia guku yes so maisha magithie na mbere ngianjiriria you know I didn't know it was depression no ngianjiriria kwaga raha ya maisha ukaiguaga you just sad but when ado we sawa but when you are alone you're crying urarira kurira I was like hysterical one day giumira wira and no it was going to 1 year kuma 1 year yani itamenyaga muthuri athire ku ni ahutatire kai so one day ndurathi na kuria kanitha-ini kumwetha kuo let me tell you muthoni can I tell you neno ti maheni and I think I've spoken to a few ladies my friends aria kinya makuagirwo ni athuri mundu wa mbere gukweherera ni mutumia uria wina muthuri you become a threat. Say that again. Yes. Ate mundu wa mbere gukweherera reke nguhe na example yako atumia aria mari aratakwa ahiku Nwanyita nio mambire gukat ties atumia aya ahiku a go to wife mambire gukweherera nio mamba gukweherera na njaritie na atumia my friends ginya aria makwira kinywa na aria makwirirwo mundu akuirwo ni muthuri wake atumia aria ahiku magakweherera yani ndukamathie ndukoya athuri yao na wewe unaona ule we beautiful na we wa Royal Media breakfast show na riu ri tukania na atenie tigukuirwo nigutigwo magakuona riu uyu arathukirie gwake egukari guthukia gwitu atumia hiku magikweherera atumia hiku nio mambire kwehera yani ukahurira mundu kamwira sasa ukaigua ndari na ira waku wa giko ukarigwo but now othiete depression urenda gukaranga ciana exactly women yes atumia and then another thing yes athuri aria arata a muthuri guo uyu wathie nio makoragwo riu niwe marenda ukahurira mundu kana agakuhurira agakuhe conditions for me to help you ukona no mundu ndiahete gitio and you know you live in another world ukarigwo ngai my god kinyang'ania mundu ndiahete gitio no ajire arenda gathima ukadiza na Jose gatutura ni igire tuge ne kana kingi no menya ni aramenya we nduri na kingi exactly mutumia ekuma kwa muthuri wake ni anyararagwo muno ni society itu ndiri yetikira ati mundu no ime kwa muthuri wake na akorwo ni urahiteirio to date kuonekanaga mutumia ni urahitetie
arenda kurura arenda kurura atigire muthuri ndu aritwa riri inene inyua tangathi mutigaga thuri, you know. I went through all that. Oh my God. And I told myself it is okay, it is well. Aratare maherera wera-ini kwe aria marakurora ri marakaje ukurora undu ungi na gukena. Exactly. Toxic. Exactly. So gwiciria ndatukania maundu maya mothe ri ndiahotire kumeka athuri arata murume uyu waku ri nio marenda gukua approach ni uragire niguo warega matinge guteithia gucema gathima kaungi atumia ri aratakwa mwathiana o ciama Mrs Njoroge, Mrs John, Mrs Karango ni meherera ona matirenda ira waku office ni wombanirwo maitho urarorwo ta this loser, you know. So I think I was not able to cope with all that. Ndugwetha muthuri mwako wothe kanitha niguo ndirakuria mami asha ndugucoka kuria ruda ndungihota. You can't, Muthoni, you cannot. Ndungihota. Family ya mwena wa mwanake ni maragwetha sister yake omwe ni ajethire aya angi aciari na ari angi nobody sister yake omwe ni ajethire ona reke ngwe story no gucoka amuonie kuri andi na ngimwira kuria ndaikaraga na agioka na akinyona ndu uyu ni mwaka wathira ni mwaka mwaka ni muthira your mother in law nobody gutire mundu uri wanjariria ni orarigwo ni besho gwetha resettle mathi ni besho gwetha sheshina you know. Yes urahoya mamu wanyu irio yes Joyce. So mami acokire Eldoret aikaraga ikumbi you know. Hey, it was hard. Ndathire mucindi mwingirigo no what is all this anyway goshinirwo ko ni crash ni kwa blow etwo so tutiakoretwo tweka kiria toripe nyumba ya mathi and let's face it, yes, wito ni tanie na my late sister twakoretwo twihotete so ndingehotanirie maundu maya mothe but with time ni twacokire tukiresettle mathi mwana ni gato cukuru ni ukombire mamu wanyu nyumba ni kuhingwo arahingwo arata ni aya ni wiki atia ni njigire into depression na ngiaga bata wa maisha na ngeje kurigwo maisha ni manako he umuthi anga ni uthukire umuthi ona reke ugo kana homa utarage tuiguira tha areke tugithome mohoro tucokere tondu rugo wanja kuharuruka ta computer ru no ahinguka ru ninge ni ateguka no amuigua he tanyitirira hau. Oh my God. Aya thita already. Can you imagine? Ndage kwira ru ni honire. Mothe ru ugo wambia kuharuruka ndaigua ru wanja kuhuhia uguo takaragita vuta mkia turugitha. Hihinya *675# shagora vuta mkia shagora kiondo kiria kwenda gora tigiti waku tanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia fata ni urigie ma ugituthikiriria ndona Moses Kuria watching CS Moses Kuria watching ugituthikiriria please hagira tumai twagakima tondu ndeto ici ni irenda mundu wina kanyamu nda mutu etia wa kabagara o insist wathi nduka-ini mutu wa kabagara etia kabagara nigetha nawe muikari wa Kutus na matura maria marigiceirie rucio turokanire haria Kutus na mugeni witu agiteo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua turoge itha tucokererie na njorua ya kothi thita mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ni njorua hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nirathie na mbere no tuhurire thimo 0703 777 kana uke wiyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua 5 4 3 2 1 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. So what is your take to address the gap that has excluded county governments in this affordable housing bill? Mama Mboga about the border rider. Who is the employer that you will deduct 1.5? The global food prices, those have continued to decline. We have taken the position we need to strengthen member parties. Unlike Kenya Kwanza, which is forcing parties to wind up. Oma, weigiririku no shaba. Arutwo 15,000 gĩcigo Kirinyaga nĩmeregereirwo kũgunĩka kĩgĩna kĩa basarĩ na ngari ya thukuru kũgũtha na kũraga mũtwarithia wa bodaboda mũtino-inĩ wa barabara Gĩtengera. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtwarithia ũmwe wa nduthi ya bodaboda nĩ akuĩte hau kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Kimalat barabara-inĩ ya Gĩtengera gũthiĩ Kajiado rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kamanda wa borithi Sinya Patrick Manyasi augĩte mũtwarithia ũcio wa nduthi agũthirwo nĩ ngari ya thukuru ĩrĩa ĩcokire gwethara ĩndĩ gũtina kũrĩkana kana nĩ yuma na arutwo. Augĩte atĩ ũtuĩria makĩria nĩ wambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi nĩguo kũhĩtana na ndereba wa ngari ĩyo na kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Saitoti mwena wa Gĩtengera. Iko hii Tandrani hapo kuna gari ya shule imegonga mtu ya pikipiki na akakufa on the spot na iko simama. So the scene is being cleared but there is light at the end of the tunnel. Ni kama kuna mtu aliona, so ni kama ni itakuja kupatikana. Sasa hiyo tulizo sijapata kwa sababu nimefika, hata mimi nimefika hiyo scene nikakuta ndio inafunguliwa nikasema wacha askari wamalize hiyo tutapata. Lakini skumvani ilifika kugonga mtu ya pikipiki na kufa hapo. Kuma ukabine rĩu twerekere nginya kũrĩa Kirinyaga kũrĩa arutwo matanyihĩire 15,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kĩa basarĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Kuma Kirinyaga, Richard Mugo niwe mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio. Toro matienda kiara marenda makirwo cukuru na gwe cukuru kwa jaeda wakwa haya ando ya ciana ire itina mawathe nĩkũringana na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimaji na ũrĩa augĩte nĩ gũtigĩrĩra arutwo monde marecũririe basarĩ nĩ magunĩka. Aciari basarĩ nĩ maiyũririe nĩ bendi iracokanĩrĩrio kũrĩa obici nĩ ũndũ wa gũkorwo mena mwĩboko wa basarĩ irebeanagwo Gĩcũgũ na ibeanagwo na waragania nĩ mariyũririe aciari mariyũrĩria ciana ciao 15,000 na tũrerĩgĩrĩra gũtĩ mwana ekwaga kanyamu ga kũmũcukuma nĩgetha abote kũrĩba visi. Gĩcimo arĩte cukuru-inĩ wa mũthingi wa Karuso ũmwe wa cukuru itanyivĩre 20 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge iria irĩkĩtie gwakwa werũ. Rĩu akiuga mũbango ũyũ ũkũthi na mbere kinyagia atigĩrĩre cukuru cionde Gĩcũgũ nĩ ciakwa werũ. Twĩna mũbango wa kũrenovate cukuru cionde cia Gĩcũgũ na twĩ mambĩrĩriu koguo kũrĩa tũtarĩ tũrakinyĩra twĩna mwĩboko mĩaka 2 iroka tũkiuga twarĩkia tamu ĩno nĩ tũgũkorwo tũthondekete macukuru monde mathukuru ma primary maiki Gĩcũgũ nĩ macukuru 47 na thaisi twĩ mathondeku mathukuru kĩndũ 20 koguo tũrotha barĩ-inĩ twĩna mwĩboko mbeca cia thikĩrĩkagĩrĩrua nĩ CDF nĩ tũkũthi na mbere. Ũndũ ũrĩa ũkenererwo nĩ arutwo aciari ona arutani kuma cukuru-inĩ wa Karuso makiuga rĩera rĩa mathomo nĩ rĩrĩkĩtie kũgacĩrithua. Ciana irathomagĩra handũ hathũku nginya harĩa desk ciraikaraga desk cinamanĩte ũguo tondũ kĩrathi kĩrahanaga marima no rĩu twĩna ũndũ wa gwĩtĩĩra irathi icio cigekĩrwo tiles rĩu nĩ thaka ũkagema ona aciari nĩ marakenerera ũndũ ũcio. Kwarĩ twajĩtagwo Njũgũ Kamurua tureciria rĩmwe mwena wa mathomo tumashughulikie ya kutosha hivi kwamba rĩu ciana citũ nĩ ikũria na mutisha munene muno na ithome na bidii muno nĩ ũndũ irathomera ina very good environment. Ciekĩrĩrwo tiles, imewekwa mabati mapya, imewekwa tiles, imepakwa rangi yote. Sasa tunatarajia wanafunzi wasome kwa bidii sana kwa sababu mazingira wanaosomea ni matamu ama ni mazuri. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Ngatho cia mwanya Richard Mugo ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio wa Kirinyaga. Na rĩu tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngucanio ya mũgũnda wa gũte gĩko kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua no ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩa Warũrũngana ũkĩregana na kĩara kĩu gũthamĩrio mwena ũcio. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩetha mũgũnda wa gũteaga gĩko nĩ amu ihũba cia gĩko kuma matũra mothe
mothe make na ngobu gitwaragwo mwena ucio wa Olkalao na kuri aikari riu marenda githamio muinge itura-ini ria Warurungana ugite ate mugunda uri itura-ini riu wa thirikari wagurirwo na uria wagurirwo wagirirwo gwakwo thukuru hamwe na tabarira ya mai niguo aikari magunike nacio toro matienda kiara marenda makirwo cukuru na gwe cukuru kwanja enda gwakwo haya andu ya ciana ire itina mawathe na ithuĩ nĩ tũrahoya kaunti ya Nyandarua matige gwitikira guturehera kiara thiini wa itura riri ni tondu itura riri rikuhaniriria muno na micii mirimu ni kuingiha muno thiini wa itura riri ithuĩ no tuhoe mugunda uyu wagurirwo ni kaunti matwakire cukuru macoke matwenjere mboa huru tondu itura riri tutire mai tunyuaga ma marima mwatuninira ki tuiguire itha muone kawega kamwe tutwaneka na to no tugacemania 2027 ri mumenye no ithuĩ mugakora na mwatukora ri uria mwatwikire nogo tukamweka uguo kwa murenda mukarihwo wega na wega ri mumenye mutire hau gutura ni mugatukora Kameme niko kayuka muingi mangi mohoro ukumamukira ciarikia kwihanda thaa 7 njitagwo Dan Wainaina Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 we ta kunjira cabacinya hau na mboco Gekeno raha chapati soft ugali kushika Moikali wa kutus na matora maria marigishiri gatano gaka twegwa kuja okoshamania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma kigada-ine kia Joy Millers kana Kavagara niogo konegererio rwimbo ni Samido Waithaka wa Jeni na Jose Gituro Rwibororo ni taifuku taito ni mombi Kavagara muthenya ndiwira Kavagara hwaine ngikoma Ndire mundu tangienda gwitanio naki Ndire mundu ngithura gwitanio naki no cokio negererio kigoco ni Karago wa Muraya na Miriam wa Muthungu Kezia wa Kariuki ni gatano gaka tugishajamuka imwe kwemwe kuma Kutus Town mugeni wa gitio ni His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua Kavagara rusine dokira Kavagara guku niko kihiuhire ni gwa Kameme kayuka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho muno Dan Wainaina riu ithuĩ ni twacokereire na njorua itu ya kothi na ni tuthiĩte wega twina Joyce Gituro rugano rurambata rugiikurukaga rugiikurukaga riu maundu magagikorwo me sawa oka wabe tuhe Kavagara na ihinya Nice. Ihenya muno Yes, Kavagara. Wa mbere ithaa gikire githakiria riu mundu akorwo akihariria kuruga karaji wona wahagira tumai twaku tigirira wona wathie nduka wetia mutu wa ngima wa Kavagara one mutu makiria ma gukuhunia no raguteithia thiini wa mwiri waku urutaga ngima ya white ukacoka karehe raha pale nyumbani family yanyu gaikira ina gikeno wega wa mutu wa ngima wa Kavagara ni ati no urie nginya ngima itheri no urianirie na kirio kwenda kuringana uria wendete kuria ngima ndeto njega makiria ni ati muthenya wa rucio Friday twikuria Kutus kuna tuoka kuruguria kiganda kieru kia Joy Millers Limited nigutigirira ati production ya mutu ndiri hindi karugama na nduri hindi ugathie nduka wetie mutu wa Kavagara wirwo gutiri nikio tugakorwo ku muthenya wa rucio tukiruguria kiganda kieru tumagaritio ne Ainita Miriam wa Muthungu Karago wa Muraya Jose Gituro Samido arafu Waithaka wa John Karaiko Master aigirire riu nyamu na kwageria ndeto makiria ne tumagaritio ne ithu tumagaretie ne tumagaritio
Nĩtũmarĩtie. Nĩtũragenerwo. Nĩtũragenerwo igongona. Tũragenerwo. Yes. The only deputy president in Kenya. There's only one. Yes, Hello. His Excellency. Yes. Rigi G. Yes. The Kingpin. The Kingpin. Nwanena ritwa. Bado. Gamuna garo si officially. Nena ritwa. Rosio ngo gamuna officially. Yes. Yes, ndimuna ngira muthigi. Thank you very much. God bless you so much. Twina Joyce Gituro. Ndathikiriria Joyce ri ndirathi hakiri ciakwa ikithi irathi igithukanaga tondu nauga kaundu ka makia muno ati atumia aria mwari nao arata aria metagwo Mrs. Maundu maku mathuka nyo mari abere na ndio kana ni mambite kwamba guguthikiriria maigwe no watwaritwo kundu kanitha togire etagwo cult were twingire nginya tunitha tutu twa Mackenzie matienda kumenya Jesus Christ. Yes. Na ndiko gukwira mso ona he another lady friend of mine. Urakwiriirwo ni muthuri like 3 years ago. Yes. Juicy she told me the same thing. Ati kuma muthuri wake akua ri. Atumia aria ahikure aratake ri. Ni mamuteire. Ni mamwehereire. Ndamwira we ndukamake niguo guthiaga rimwe. Unless you have very very good friends. Yani gutire arata. Asha. Did you have friends that you thought are your best friends? Aria makwehereire acio arata aku. He umwe wajehereire. Ndigutinda ngimugweta ritwa. Ndukagwete please. No ni mutumia ndoimaga gwakwa, ndoimaga Kilimani ngathi all the way. Kundu we guthi kumuona, kundu kuraihu. Mware arata. Yes. But when it happened, yeah, she took off. All right. Torero ne Josephine Kahiu it is what it is. Jerate rere. Riu ni wakinya wona nduri na bata wa muturire. Yes. Na ndahurira ndagitari wari my friend thimu. Ngimura uria ndiraigua no ndiamwirire kila kindu. Ona we ndukire na kauge ga kuhurira ndagitari. Did you describe? Undu nita kumuhenia ndiamuhenia. No ndenda ahe dawa ani prescribe dawa. Cigutuma yani ngome. And he did exactly that. Ni mutho ndameragia dawa icio hwaini. Ndameria kindu thaa imwe ngeigua rucio kindu thaa 3. And you know, the more urashi take, the more ndaingiraga into depression. Ndatuire ndiraga na ndiamenya ndiaririo niki. One time ngianjiria gukorwo na those thoughts cia kuraga ciana. Ngai. Nginya nganjiria gwibanga ngarigwo. Dawa icio urenda gukoma niki ni tororaga? Ndiakomaga. Insomnia. Totally. Wakiaga njikaire thi. Afu ndienda ciana cinyone ngirira. So ndiatheka nao okay. Na mso ni ndiganirwo ciana ciakwa cianyure turungi kinya ikimenyera. Ndihota kugura iria. So matuirio ni turungi. Yes. He duka ndakombaga hau Jamuhuri. Kibera tugire ni kibera. Na mutumia ucio ndanyimaga. Wandigo ciana amenyaga ni niu. No ndanyimaga. So ndakoragwo ngimenya thukuma ni mekuona. Kabagara ndiakire kuo hindi yo. Oi. No mera kwanza manengere mutu wa kurugagira Jakes. No nginya. So in fact bero ngima. You must get it. So ni ndakoragwo ngimenya gwakwa utikwaga thukuma. Yes. Of course tuyaga maguta ma kuria hau tukoya kiria ngona iria ni luxury. So na ni ciana kimenyera. Anyway, moving forward. Muthenya mwe ngomete gitiini. Mwana kinya kurarira. Tutire twararira no gas ni ria thira na ndiri mbeca. Ngarigo rucini gugukirwo twike atia. Ndokirie tu rucini ngithie mundu endagia gas hau. Ngimira tuhe gas. Ninguthi gwetha mbeca. Have you ever applied faith? Yes. Na ndiakwira muthoni tha icio uraigua ndireka maya mothe. Ndathie wira-ini na ngaruta wira wega muno. We Citizen? Radio Citizen? Yes. Na ndiahunjiria andu.
na andu ni marahe mathina mao Magakwĩra atĩa? na ngamathikĩrĩrio na kwĩ mũndũ ũranjĩra nĩ mararĩire ngaĩra na ngoro ithuĩ tũratiria hanini mũno angĩ magakwĩra bwanangu ananicheza one ũkarigwo rĩu we nĩ kuchezwo kũrĩkũ na niĩ nĩ niĩ master wa kuchezwo anyway moving forward one Sunday afternoon not one Sunday afternoon. Ndukahiũhe twĩna mathaa. Tũrenda gũthi kahora, tũrenda gũteithia mũthikĩrĩria. Nĩ tũkũmũteithia. Faith moves mountain. One time ndahũrirwo thimũ. Ndarora thimũ ĩyo namba nĩ yarĩ +256. Na rĩu rĩ, no gũkoma ũrakoma. No rĩu nĩ nyanjirie gũthiĩ wĩra. And around that time Jerida nĩ andeithirie mũno tondũ ndamwĩraga. He andũ gũtigĩte wĩra. Ndiumire ndigĩte wĩra. Okay. Sorry. Ndiumire ndigĩte wĩra. No ndiarĩ na bata wa wĩra. Ndiarĩ na bata wa wĩra. The only show ndekaga ndĩrutĩire yarĩ ya Sunday. Yes. Tondũ like I told you ndiahunjagĩria andũ nĩ ndehunjagĩria nyĩmbo ndiathakagĩra andũ nĩ niĩ ndethakagĩra nyĩmbo you know ndiaragĩria andũ nĩ ndeyaragĩria yeah so that was the only show ĩrĩa ndakoragwo na bata nayo. These other shows ona ndathiĩ I'm neither here nor there. One day I receive a call +256 that's Uganda. Giro my name is Tim. I'm calling you from Uganda. Twina ngania egũkũ ethĩiniĩ edio nĩ mse daddy sweetie Jacob ethĩiniĩ Uganda. Ngĩmera what do you mean? Makĩnjĩra and he's very sick na oiga tũkũhũrĩre. So niĩ ngĩmera it's okay nĩguo pass message ndoire namba ĩyo ngĩtũmĩra sister yake ngĩmwĩra na ngĩmwĩra ũrĩa nderwo na nĩ mũrwaru mũno na ngĩpass information. Nĩ ũkũria nyitĩtwo nĩkĩ? Niĩ ndiũririe mso we nĩ ũrenda ũngĩmuona mũtingĩrana wega kana rĩu ningĩ ũrenda we ningĩ thĩna ũngĩ wĩigĩrĩre. Remember you're going through what you're going through because alafu I called the sister na ngĩmwĩra nderirwo na namba nĩyo ĩno ũrĩa oimire ndimenyaga. But one Sunday afternoon ndoima kũhunjia ngomete gĩtĩ-inĩ niĩ ndaiguire knock. Hold on, haha ũranyua ndawa ũgakoma ũgokera thaa ithatũ rĩ kathabarĩ kau gathire atĩa ka ndawa wanyuire until when? For like a month. Na watigire nĩkĩ? Tondũ nderirwo nĩcio cigũthũkia makĩria. Someone just advised me and told me please Joyce stop because that depending on the medication gũkoma I couldn't sleep. Ndaga gũcimeria nĩ ũguo ndingĩkoma. Sunday ũkĩigua koko. One Sunday afternoon ciana ciarĩ bedroom niĩ ndĩ sitting room. Ngĩthi kũhingũra mũrango ngĩkora boyfriend baba watoto habi na bagi arũgamĩte hau yoga yacoka mũciĩ so ngĩmwĩra reke nguire please tondũ ndetigĩra kũmwarĩria na hinya ciana itikaigue and you can imagine ciana ciamuona ũrĩa igũkena. So I just told him please o ũguo woka ndienda kũmenya kũrĩa uma ndirenda kũmenya ndukani explainire anything o ũguo woka umagara o ũguo kĩnjĩra please let me explain ngĩmwĩra please na indo ndetigĩra ici ciacoka na hinya tondũ aya mamuona matikanisamehera. Of course yes. So kĩnjĩra that's what you've decided ngĩmwĩra yes. After one year you decided. Anyway agĩthiĩ twaikaikara the sister akĩnjetha angĩmwĩra aca tũtingĩarĩrĩria but now akĩrequest kuonaga ciana. Ciana ndĩcitwarire Nairobi primary. Ngĩmwĩra hatirĩ thĩna you can be going to see them
So mundu uria urathi kwena ciana tha icio menye ndari na ki kana ki. So sometimes ni anjiraga nenda guthi kwena ciana na ndari na kindu. O nie Joyce ngamutumira mbeca cia guthi kwena ciana, at least amagure snacks nigetha athi kumuona ri ciana ikene ndathia likuja kutuona. Indo ciothe twatigire kuria kanitha ini agicoka atari kindu. Yes, agithii uguo akinjira ni arenda kuya ciana weekend. Ni anjirie gusettle. Ti kumuoya guthi nao, ni amoe rucini akamacokia hwaini. Ngimani ndie na thina as long as we agree. But again, like I was telling you, there were times ndamutumagira mbeca. Kwanza ndirikanaga hindi imwe ndathire ngigurira ciana iratu ngicitha. Tugikorana before ngimunengera iratu cia ciana ngacoka ngamuhe mbeca nigetha oya ciana rucio ri athia manengera iratu amere no magurira because the ciana ciakwa cikenere baba wao. So ngamunengera acokia ciana hwaini ndathi gucio ciana ciarehagwo hau petrol station-ini na noho ndamatwaraga kwa petrol station, chukua watoto tinda nao macokie hwaini o hau petrol station noho nguthi kumoya. So thairia tari mbeca na time ya na Saturday ri arenda kwena ciana ni yakinya ni ndatumaga mbeca. O we wina thina uyu wa gukomba ni nyanjirie gukira pole pole. Edia kuria ni daunire edia ndathire ngitithe. I told you about tithing. Tutiarekirie hau ha tithing. Yeah. Anyway, before ni gukwira hau what happened. So ni ndamutumagira rimwe mbeca ni ndu wa ciana ciakwa. Ndakwira kinya kwendi ndagurire iratu ngimunengera in advance tondu ndamenya rucio ni arona ciana. Ngimunengera iratu ngimutumira mbeca ngamwira mbeca icio uthio tware ciana cienjwo no matware out for lunch nigetha mamenye muima na ndadi kuhumbira thoni. Exactly. Riu amona hwaini no acio magiuka mekirite iratu na ni iratu iria ndiagurite nginjiraga ndadi bought us shoes ngamarora ngarigu na ndungimera. I know. Yeah, but I told you he hindi imwe ndokirire ngithie ngitithe na handirenda andu mamikue uru. No menya kwi pastors amwe matwarithagia andu uru ukerwo rehe kira kindu. No mso ndathire ngiririkana he hindi ndirikanaga wega muno ngetha wira nderire Ngai, God, when you bless me with a job I'll be giving you my 10%. Wow. And I think I had gotten to a point where I believe in tithing. Yes, tufesha twari twigeige ngitiga gutithe. But this time when I tithed my 15,000, 15 nicio ciatigaraga ngitithe ngiruta 1,500 ndia kwirire Nescafe magiuka on board na every Saturday maheaga wira na besha. So ni nyanjirie riku get 60k every month. So every week, every month to anyita 15,000 every Saturday. So nona ndajirie go stabilize. I'm able to do 1 2 3 4 things na kuriha mathire maya ni nyanjirie kuriha mathire. And then ndakwirire Mrs. Mashari akigua the story akijita akindihira some of the loans akihe mbeca ngure gakari ka pro box. Ndathire ngioya pro box tondu ndiendaga kinya kugura ngari ya mbeca nyingi ndoka pro box niguo twakoretwo tuima. So tumaisha ni twanjirie riu go stabilize we and then I was carjacked na pro box hiyo kou kifira. So the first thing that came to my mind, kana ni uyu uradumanira kajako. And of course the fear ya carjacking. Andu acio reke ngwire ni uri wahoya Ngai ukera Ngai, God, if you are the God I serve, you have to get me out of this. And you know God did that. Wa andu mekunisamehera mani homa. Sorry dukamake. God did exactly that. Ni ndakajako ri. I'm sorry. Na gakari gaka gaitu twaheo mbeca tugura pro box. Ndakwira ndeciria mundu ena thina okaga mothe.
Ubutagwo nginya tutitira. Ukorwo he tucire tutigarite ritho. One. Ukorwo he na tucire twiniuru. One. Na twamatu. So it is problem after problem. Exactly. Ngine hede ndagiria kuna now I'm stabilizing. Then what happens? Tahoreria mic. Aya uri hakabagara hau. Yes. Na ihenya. Na kuririkania wana watu kuhagira ngima githaa giki tigirira wathie duka-ini wetia mutu wa ngima wa kabagara niguo Raha Premium Grade 1 Sifted Maize Meal. Ndugetie mutu ungi na wana wathi muci wa kima kega na urianirie na kiria wendete no kiririkane muthenya wa rucio twakorwo tukiruguria kiganda kieru Korea Kutus kwa Joy Millers Limited kwa twako na igongona inene muno igongona mwaki na nireka huboriri ni aini mega tutwendete Miriam wa muthungu Karagwa Muraya mundu gwitwo Samido Chosoka Tutura na mundu gwitwo Waithaka wa Jeni Karaiko Master himself. Kesho tupatane iheo mama tugakona cio mugeni wa gitio ni muheshimiwa His Excellency Deputy President Rigi G himself. Mundu ranjira wakiruba matiga gutheka woi riu ndingirira tondu ariri wendo na murembo ure wi ha mbere riu no turire seriously igirira nake no athirire tutingirikia rugano ruru njira atiriri Joyce witu gakari ni komboka ndinatunywo ngari ndakajakwa na njugaga yari undu planned thaa ithatu cia hwaini ndainuka ndapak ngithie kuma u aya nake niĩ na nona ũrĩa njigana ũrĩa ndaiganĩire haha gatagatĩ ga gĩtĩ kĩa ndereba ngĩingĩra thutha ndagũthirwo ikobi ngĩrwo ingia ndani hau nĩ ndaiganĩire mũthoni itĩ kĩa ndereba na gĩkĩ kĩngĩ haha gatagatĩ ndaiganĩire ũgũtwarwo kũ ngĩingĩra thutha gũikara thĩ rĩ hena 2 men koguo rĩu ndĩna arume erĩ thutha na ndereba ũrĩa woya ngari aratwarithia na ũrĩa wĩikarĩte harĩa niĩ ngirĩte ndamera please oyai ngari oyai kira kĩndũ ndigaitua ma single mother makĩnjĩra if you utagwo gwĩka atĩa watũthikĩrĩria watũthikĩrĩria tutigũkũraga no tũrenda ũhinge maitho niĩ ngĩhinga maitho mso ngĩigua nĩ tumire Ngong Road ngĩigua rĩu twĩ Rough Road niĩ mendakinyĩra handũ ngĩanjia kwĩra Ngai ma Ngai angĩkorwo wĩ Ngai ũrĩa hoyaga nduta haha tondũ ngari yathiĩ Rough Road yathikũ bahati ndarĩ na mbeca ndarĩ na 18,000 so makĩnjũria kandi na mbeca ngĩmera ndĩ na mbeca kĩbeti kĩ hau mbere ngĩmera harĩa 15,000 cirĩ harĩa 3,000 cirĩ makĩoya thimũ laptop makĩnjũria and then my late sister was calling me non-stop at that time makĩnjũria nũ ũyũ ũrakũhũrĩra ikaraga kũ ngĩmwĩra nĩma aikaraga Pipeline so you see that is very far thimũ matiandunyire so makĩoya everything magĩthiĩ makĩrutania indo ciakwa rĩ ũyũ ũmwe wĩ haha mbere rĩ ũyũ wĩ co-driver rĩ akĩona kandi yakwa ya wĩra ndekwĩra Ngai atũmagĩra mũndũ mũraika wake njĩra Ngai Joyce ni wewe mũcambĩki ngĩmwĩra nĩ niĩ hingũria maitho rĩu aca ndekũnjĩra hingũrie maitho rĩu nĩ gũkua ndenda gũkua akĩnjĩra Ngai rĩu we tũngĩkũnyita yani tũngĩgũkidnap rĩ SK Macharia ndegũtũhe mbeca nyingĩ mũno ngĩmera aca nĩ kũbuta wĩra tondũ niĩ ndirĩ mwarĩ niĩ ndirĩ kĩ in fact mwani meka kĩrĩa niĩ nĩ wĩra ngũbutwo please mutigeke kĩrĩa akĩnjĩra anyway I was just joking but napenda kazi yako ya mid morning na asante sana kutuombea Sundays hata hii Sunday uende utuombe at least ngoro yako ikĩnjĩra atĩrĩrĩ kumbe nĩ mũkũndekereria ngoro na ngoro ngĩra kumbe nĩ ũkũndekereria at some point nĩ ngũrekererio no the next thing ndahoyaga nĩ ndikarĩpwo rĩka nĩ arũmeana na no niĩ ndĩ wika na gakanda gaka kemwe no ũyũ rĩ nĩ karagũtotia exactly gaka ke haha karaigua kĩhipu gĩkĩ kemwe no ũyũ nĩ kĩhiũ nĩ karanjia kũngũtha do you know ũyũ wĩ haha mbere nĩwe wamwĩrire rĩu nĩ manjirie kwangio no nginya hoke gĩ spirit akĩmwĩra ũgerie ũguo
tondu nikageragia tari kuni haras. Let me tell you, nurona Ngai ni hindi ndathire ngari ikirugamio riu ngira na ngoro riu ni hindi ndiarikirio uyu ndakwira Ngai atumagira mundu muraika wake ucio ko driver Shabeki uyu nitwamageithia reke tobe tumageithia mageithio tikorage andu no riu no muratuthikiriria woi tondu no mareia akihe 500 ari mbeca ciakwa ndi matianjia 18 akinjokeria 500 akinjira thii wikire ngari maguta ngirwo njuke haha mbere bado ndiona tari kurota ndiarota aya angi othe ni mathie uyu uri akinjira ngimuria riu ngibata guts akinjira sasa chukua gari yako na akinjira uombe vitu mbili isikufanyikie usikutane na ndugu zetu hapa mbele Ngai na hii gari yako isizime huku mweko tukire ni ngiuga reke tujurie ndiko umenye ndio ndiramurora nyina mireire ngimurora uthio akinjira ngimuria aki please niambie nitaendaje nitatoka hapa vipi akinjira turn right mara 2 na ukifika hapo mbele ni gukora borithi hena road block ndio gatuthitange na kou. Let me tell you mso gari ondamikinyangire ingiahitukire ingiakorire mundu no kwituka na ni kundu mbembe-ini we mweko njiguaga gwitagwo gatina satellite na kou kundu na kou gatina kundu tu oria nderirwo turn right ni hindi ndatanire right ria keri ngiona city hopa ndagucuka ngari yakwa ndagute ngari haisha city hopa tubesha tugithii gitan ngikora oria njirite ngikora road block hau niho ndoimire ngioya moko iguru na ngiteithio now ndakanja kuri my house girl nierirwo na weciria ni kubangirwo my house girl erwo ri akihurira my sister uyu riu atindaga akihura thimu yes magicoka makihurira my bosses media so nao inform Kibushi hindi etagwo Kibushi uria wari provincial kiria Nairobi exactly Kibushi wa kuria mitambo-ini Kirinyaga tumugeithie muno ugeithike muno tondu ni andeithirie muno agicoka riu ona tugikinya haha road block ya riri ndakorire makiheana namba ya ngari na makoiga be careful the victim is inside so ngari ngimekinyia ri nuona ni etereirwo ndacukire njoete moko iguru and at that point I broke down ndarĩrire I couldn't even now drive ngari twamitwarire etagwo police station yakwa ga satellite tukimitiga hau magindwara Nairobi women for counseling and then I went home ngithie mucie nyine ngota guikara guku ringi utianema riu ringi pio na no mbire kuocia ndu waguoya ni mzayo racora one ni wendecire no ranjorera so na ndarora tubeca riu ni twanjiriirie kwambata so ngetha nyumba Lang'ata Lang'ata nakuo ndaikarire just 1 month my neighbor akiuragwo ni kajakas mso ndacokire Kilimani itari mwire ni mundu ti ati Kilimani gutire kajakas there digi no wina trauma yaku one ni nie na traumas makwa so gishoka Kilimani and I decided now let me settle na maundu wira-ini makianjia guthie wega manje guthie wega atia I got a promotion hanyitirwo tanatuika promoted haria kwambete go sink into depression ni uthire thibitari ni wirirwo wina depression na he andu gukinyite urenda kwigera ngero hau ni twaruga msote imagine dia thibitari ate guthie ndathi ate ndu wa depression wa overcome atia kwenda guthinja ciana how do I put it he mundu thaici wi handu na karatirati reke he ndagitari ucio umwe uria ndaragia nake in fact angigacoka kuget tondu ndakinyire handu ngithie ngimuona atako Dr. Muthuri to date he is my very good friend
murata wakwa muno na Dr. Muthuri ndamumenyete o tene muno na ingĩkamenya ingĩgeka kĩrĩa ingĩgacoka rĩu kũmũ explainĩra what I was going through. He was so sorry. In fact kinyo mũthĩ nĩ tũjokigi anjĩrire Joyce ciana citikanage irio no igua ũkĩo no korwo nĩ chemist yakwa kũiga ndoka haha ũkahũrĩra thimũ kũiga nengerwo mbeca cia ndawa ati cia ndawa mbeca cia irio so tondũ yakinyire handũ ngĩmũhe story what I was going through. Akijira Joyce, why didn't you tell me the truth from the word go? To nona kinyo na dawa iria ahete ndiagĩrĩirwo gũcimeria cia toro nĩ gũthũkana one ndagĩtarĩ we went through a journey with him na akĩndeithia kinyo na kuma rĩu gũtuĩka dependent on the medication and ona homa teno ndĩnayo nĩwe ndĩahũrĩire ndĩamwĩra we doc kuhiana but he's one of the guys igiari horo wake juge he became also like my counselor ndiamuhithaga riu ndanjirie kumwira kila kindu ria kurathi na mbere na ni anjiraga Joyce ni irio mutikage Joyce ni ki mutumia kenda muwi ndagĩtarĩ ucio ndari anjira atia kana atia no menya andu ari ungitetera ndagĩtarĩ ucio ndoimire anjirite kana wi muthaka kana wi mwega kana ki. To date, he's my very, very good friend. Akenyita guoko. In fact, this daktari, kwende endagia kambuni yake ya taxis. Ari na taxis nyingi. That was before Nini came. COVID? No. Before apps. Okay. Teneti taxis. Ciarĩ kuo. Nĩ anjĩtire na kĩnjikaria thĩ. Akĩnjũria kana no hote gũcigũra. Ngĩmwĩra ndingĩhota, no he nyanjĩrĩrie wĩra nacio. Do you know he gave me? So, kwe andu ega. Ni kuri andu ega. Na ti andu anyu. Na mundu ucio ndaragwitia ki kana ki. Anjurie Joyce ni ukota ku manage kimwira anengerire kinya matereba, kinya kila kindu. And with time ngithie ngimucokagiria mbeca na niho riu ningi no meni ndarutite wira wa kahaya. Niho nikyo giatumire it was so easy for me kuingira magari. Na tukirutithania kinya tugikinya handu ngimuriha mbeca ciake na nie ngikinya handu ngigura riu ngari ingi cia kahaya ngari nene. And then after that of course as in I'm giving you a story on how I got back on your foot. Yes ni guteithio ni andu itoi tondu ndagĩtarĩ ta ũcio ma ni ndia muyo ndungi ndamwe tondu twamenyanire tene hindi ĩrĩa ndanjagia kahaya niguo ethaga ngari. So my first car kugura niwe ndaneire andutithirie arutira akandihaga mbeca ciakwa. So even later when I went through whatever I went through riu hindi ndamwirire the truth what I'm going through na uraigua kuita he was in shock. He was totally in shock. Joyce, why couldn't you sit me down? Kinyana jere kana ndimuhe twana agikara nako ndamwiraga na akijira Joyce ungikanaga anything andu acio nĩo maraga in the society ndikiaga mbeca cia irio. That was doc for you. Doc kinyona by the time mami arakuire ni ndikiragire ndawa cia mami ndatuire tu ndimwiraga doc ndenda ndawa mathe andikirwo ndawa ndenda ndawa ciguana ndumanira Eldoret ndumanira ki. And to date he's a good friend. Murata wakwa itoi kwao, murata wakwa joy tu family yake murata wakwa itangikwira uria ni twanjanirie exactly. And like you're saying, those are the people we are lacking in the society. Mundu uraguteithia genuinely atari na kindu kingi arenda. Yeah, they are very few. So that daktari Dr. Muthuri is one of the people who have played a very very big role in fact in my life. Tuge niwe wagutharire na ciana ciaku tondu ni ungiagerire totally ona hinde ndakora hinde ndamwirire the truth he was in shock na niwe wandeithirie uria go reduce dosage kahora uguo ngithie kinya njikite kiria. And daktari would call me on a loose Saturday afternoon nyangiahurire akaje Joyce weko ndenda ngure gacai
na doc akanjita gutiro ndu tukwaria thaingi akanjira ukana ciana niko guthikiriria ukana ciana tugaikara by the time I'm leaving there I'm laughing. So that is how I came out of it, and I hope doni marie mudu ona mudu ragerea what I went through day. I pray that no agie mudu cio mwe ungihana Dr. Muthuri ungimunyita guoko, because nie Dr. Muthuri is the one wanyitire guoko, and he walked with me, and to date he is my good friend. Daktari mwega murata wakwa. Nigetha tuthenge hau riria wana twika ukaigwa you are attacked ni urenda kugera ngero, ni urenda kugera ciana ngero. At that time what did you exactly do? Tondu hatire mundu urahurira niwe na ciana ciaku uraigwa riu ni unogire na riu ni hindi ya gwithinja kana gwika uria wenda gwika. So ni ndonete kinya mathiko makwa riu ni withi riu ni muringe ndonaga mathiko makwa na ciana na mathanduku uria magakorwo hau, and mundu wina depression tiraithia menyekane. I'll tell you, ciana ciakwa ndacirekagia ta kawaida, he mundu ranjirire te no na nie na ngoro ni ndiamenya ni kari kunganjia nako tabotige ni ubangite kinya uria ukaruga. Mundu uranjirire te ungiona mugurukie guku atari ngua ndamenya ni muguruki. Andu nio mamenyaga. Riu uracoka kunjira ati mundu ndangimenya mundu ena depression. Ndungimenya mundu depression ri ni murimu utoikaine. Ndungimenya ndina depression tiraithi na we nduremenya na nie ndiremenya, because depression what it does, when you deep inside there is something totally wrong, and those suicidal thoughts utangiciaria, you will do it. No guciika ugithekaga, be very happy, we very very happy. Ate we ni wamenya ukwanjia na kariku? Ndamenya guria ngwanjia, ndakiraga uguo ngamarora uguo ngamenya, you know, gasavu gaka gakire, savu gaka gakire, na ndrona tari undu savu gaka gakire, makiro the atatu njoke riu nani enywe ni ndawa urakoroga ni gudairaga riga ngugura ndawa na nguma savu gutire mwana wako no mwe gutigakiumia, nguma savu one by one na kambere ke haha ni urakona wega muno no gagathekia na ngakorwo ndigatwarite salon ngakoha njuiri wega kogo urenda turia thaka muno urajina kairetu shindo shetani mathiaga na kiria mathiaga moimanite o uraini, and then so ndakwirie riu ningi ni undu wa muthuri ukunjoya na andu are kanitha na niku andigira ri tia kurira warira umenye ingianjia kurira guku ndigakurikiria story. Please don't cry. Njekere kandi kamwe mohoro makameme kayuka mwigi makoragwo me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na oma wigerereku na ucamba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kumuona Matagi ni kumenyithia ene broti na matarihite marihi matiri na ngodu ati ni maraheo 100% wiva ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa February. Nigethorekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngodu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho. Marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neo 868222. Ohoro makiria no hure hotline 0742 000 888 kana 0103 000 All right. Rere Dr. Kamutho wakure St. Bridget Hospital. Riu niwe my counselor. Mwoka mwandigira ma pressure maya mothe ngoma icio muratiga mwanjikirie guku. Ni nyenda guthi kwenda gitari rucio. Akachariria. Tondu riu muroka mukandigira roho muru. O mundu oka agoka. I am the dustbin. Of course. You need to go. You need to. So, nyetaru jugaga korwo ndiaririe na Dr. Muthuri ri. Rure wathekagie yani nduramaka ukinyete riu ni hau urabanga wega muno ati ukonjina gaka ka saruni ngamba ndigatware salon koho njuiri gega thaka turathie turia thaka muno ndiratigira mwana wakwa
anyone Ukoroge. wako no mo that is what I was planning. Ucoke rĩu woe tũmwana tũtũ one by one arafu niĩ da make sure nĩ twathira tuothe then me na ũgatũthekia ĩni kwanza ũkenaga natuo mũno wega mũno na matirona tarĩ kĩndũ. Jesus have mercy. Matiũĩ ũndũ matiũĩ ũrĩa ũrabanga. Lord God. Then gĩcoka ngĩrakara nĩ Ngai. Gĩtiribũ gĩkĩ ĩni mso na haha ndenda njĩkĩre disclaimer. Ndũgekĩre disclaimer rĩrĩ ya kanitha. Niĩ ndareretwo ndĩ mũgathoreki. I'm a Catholic. Yes. Mũno kwanja. Nĩ ndoka ndathiĩ kĩrĩa ithe ndikũria ndetagwo Joyce Cynthia. Nĩ ndoka ndathiĩ ndanyitwo guoka nĩ my joy. Wathiĩ Saitam. Na ndathiĩ Sairam. Ona kuo njiri nĩ athiĩte kũu mũthuri wake nĩ polished. Na ndakena and to date niĩ ndĩ member wa Sitam. Yes. In fact I'm a leader there. Wow. So watwarwo ningĩ na gũkũ kwa Makenzi. Rĩu ndakwĩra mũthuri wakwa hunjagia ũkahonoka. So andũ manyonaga makanjĩrirĩria mũno makarigwo Joyce and the romantic husband. Exactly, na nĩguo hunjirie nĩguo endire kiugo kĩa Ngai. So mahĩndĩ ĩrĩa maya mothe mekĩkire ndaikarire thĩ ngĩrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ na ngĩ backslide. Na ndiendaga kũigua mũndũ ũranjĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ũkĩmena mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Jehova? Ona ndiendaga kũmũigua. Ndiahoyaga. Ngĩ backslide proper. Na ngiuga ndirenda ona gũthiĩ kanitha ona ũnjĩre atĩa. Ndũraigua kũingĩra. No bado ndĩrathiĩ na ngahunjia Sunday. Mũtirĩ no mwana roho. Niĩ. It was a struggle, let me tell you. It was a total struggle. I struggled with myself. Nĩ wamena Ngai. Ndũraigua kũingĩra kanitha gaka rĩu gaka ka ngoma. Karĩkũ? Gaka gatarĩ ka Ngai tondũ wakĩmenya Ngai. Acio rĩu ũrĩa tũtiarana karĩkũ? Kanitha kangĩ gatarĩ ka Ngai. Ndũraigua kũjoine nĩ atha mwena ũtarĩ mwega. Ũngĩmena Ngai nĩ kũrĩ mwena wa Makenzi. Ga cult. Aca ndirenda. We ndũrenda ũndũ. Rĩu mũrata wakwa nĩ gacuba. Na ndanyua proper. Na ndirenda kũigua anything to do with God. Niĩ in fact ndakinyĩte handũ ngũiga Sunday thiaga wĩra. Rĩu ndirenda ona ndirenda mũndũ ũranjĩra ũhoro wa Ngai. Nĩ agũtiganĩirie. Ĩni ndarakaraga ndarigagwo atĩrĩrĩ. Mugaga kwĩ Ngai ũrĩkũ? But ndũganathake na Ngai. So ũranyua kũ? Gũkũ. Bakache. Ĩni. No gathi kũhunjia. Rũcinĩ. Na uma kũrĩa? Ndaroraga ũcio tarĩ wĩra. But let me tell you. Depression Ngai. I'm telling you. Let me tell you, Muthoni. When God came, I remember one Sunday afternoon. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩanyitire. Ndoimĩte kũhunjia rũcinĩ ndĩ mũciĩ. Ngĩigua kĩũndũ. And this I'm saying nĩgetha ndeithie mũndũ wĩna hau. Mandeiguire kĩũndũ kĩranjĩra, Joyce, oya ciana ciaku mũkahoerwo. Oya ciana ciaku. You need Jesus. Nĩ ũraigua he kĩũndũ ndĩramiss in my life. Ũkĩrorete rĩu gũcikorogera indo ũraigua nĩ ũbangire. Nĩguo ndĩakwĩra ndoire ciana ciakwa ngĩmanyita moko ngĩthiĩ Sitam ngĩkora mũndũ wetagwo Pastor Felix. Ona ndimenyaga ndamwĩrire atĩa. Ndanyitire ciana ũguo nyitĩte. Nĩguo nĩ afternoon andũ nĩ moimire no pastor ithe matirĩ kuo. Pastor Felix ngĩmũkora. Ngĩmwĩra Pastor, just pray for me and my kids. Ona ndimenyaga ũndũ ũngĩ ndarĩrire. Nĩ rwatuĩka broken mbere ya Ngai. I was so broken. And it was on 4th kana 7th. Did I get confused those 2 dates? Githie na Ngai Johera. And that was it. So nĩngũbangĩte gũthĩnja ciana ici. And God, because he's a loving God, akĩnyenda upya. And I got saved. And I started living a new life, a life that I was happy, a life that I love to date.
ati nderire ngai ungenjuria ndakwira ndimenyaga no ndoire ciana ngithie na ngikora Pastor Felix na ngimwira tu hoera ndenda tu uhoere nie na ciana ciakwa na njugaga ciana ciakwa ngwica nicio nire drama tondu kurira kuria ndarerire nie ngwema makirire makirigwo no matiramenya ni ukwambite kubanga nginya saruni. Yes, and let me tell you, it was the best thing that I did in my life, knowing God, because I think even after that, everything else that has come my way, of course, I've been through a lot in my career, but everything else that has come, unadiguaga guoya. I love the word of God so much to a point where me talk to God. I tell people, dihoyaga. No menyere mwaragia na Ngai ukamwira, you know now, God, it's me and you. Eh? Yes. Haha na haha urenda atia. I'll tell you. When I was tucoke Gikuyu, wahonoka riu wathuka. No Kuma tigaratirati. Wetekera Jesu ru muthiete ru asa tucoke Gikuyu-ini. Muthuri ucio riu ni muoya na riu gutiri undu ndurenda nginya Gikuyu. Muthoni ni hari gikeno. Margaret wangu arauga, I wish I can get a daktari in my life. Yeah, Margaret wangu ni ukugia ma. The message ya mwiritu ucio ako inbox tumuhe Dr. Kamotho. Margaret wangu wewe muhonu ukagerengero riu ni tucoke riu mitheko-ini riu twangiingira Ngai-ini. He Ngai wa matu-ini. Na ngeje guserve Ngai ndirutire, ngeje kuhunjagia from the heart. Ngeje gukuaga maundu ma andu. So ngeje guthikagiriria andu, ngeje you know ukienda Ngai. Ngienda Ngai na ngimwenda uria kwagiriire. No kiuga sorry ndigakomena ringi Ngai. Pio. Na ngeje guthikagiriria riu thauti ya Ngai. I remember hindi ria ndatikaga wira guku. Tutire turakinya guku tukire njani. Ndungiturugia uguo ningi tukuhe mai ma ndimu guku hono coke turugia uguo. Riu no wacoka kanitha-ini. Ndacoka kanitha-ini. Maundu kuria no wanjia promotion ni ukire. Ni wacokereria gutithe. Na mishara ukawega mathiri no warikia kuria. Thidia kwira Mrs. Macharia ni andeheire. Ndi sawa riu. Mami nida mugitira nyumba. So we are doing well. Twi sawa. No wa promotwo. Nda promotwo. Joyce witu abata. Giona guku ndendaga gucoka Daystar. Just go back and do your masters. Daystar iyo. Na no urarihira. Exactly. Ngai wa Joyce okire. Gira Ngai we. Reke ngwire mso ndathire na ngiriha. No ndikwanjiriria immediately. What happened? Niguo kama idota nako karikia. So ndigiahotire gukarihira campus USIU na ndirihire Daystar. Yakwe kiambe ikirugama. Ngigathomithia USIU gakirikia. Radio Citizen, I mean Royal Media, ndari head of Radio Citizen. Yes. So ndio ko gacagaca-ini icio ri tiguo Media Max mani approach. So Media Max guku turarie. Guku turi. Ndetwo wira wa kurugamirira 6 stations. Yes. So kameme ya mbere. Yago njira tondu ni mwatumite thigine ona inyu. Ni njorua ya kothi. Tuthire andu turathi kahora. Twina mathaa. So I struggled with that thing, kuma Royal Media. Tondu mea nikuo ndakuriire. Nikuo ririire thina wothe. Na matiandekirie. But also I compared to career growth. Gukura. Yes. Aliria mundu ru uraigwa stagnant. Tondu hari ru ndurakura. Ndureka atia. Ngirora kurugamirira station imwe na kurugamirira station ithathatu reke ngure. Yes. You know? Na ndiumire na uru. Royal Media ngimera ndirenda guka. Na makiherotha. Makiuga it's okay. You can go ahead. Kamushara na konora kerora kirigukura. Kamushara na kina kila kindu. Ge crossover.
Ndukoge tuyana muthuri uria wa kuria lakeside ningi. Inyuaga na muri makiria ya kiria. Crossover ri. Giuka. Very excited about the new job. Yes. It's a bouncing baby boy. Kind of new boyfriend. He not the environment ni very different. Maundu uria twekaga kuria tiguo mureka guku. Ariria andu aria marathama mawira. Aria maruma maofici magathi siasa. Yes. Aria maruma siasa magacoka maofici. Aria ta ithuĩ turaigua kuigua kameme tuthi biathara. Talk to us. Riu ni watukinyirira. Wa crossover. Good money. Good money. Good support. Yes. Initially. Actually, jugaga korwo ndiukite kameme. Korwo ndiukite guku. Media Max. Ndigire haria ndi. Ndigire where I am today. Tondu Media Max ni atumire ndore muturire differently. Guku I came to realize guku mutithaithagu. Mutithaithagu. Ngereria ni maigue. Njoru akothie haha. Kuria ngane twathaithagu muno. Mutithaithanagu. Guku nikio mundu okaga hakuhe anyue bangi rucini. Gutirira mundu. Tire na thara mwana uteciarire. Exactly. Undu no he the biggest difference donire. Yes. Arutia wira guku. Very focused. Wakiruba. Ni mukorwo mukimenya tiriri. Uria mureka. Yes. And how it's impacting on you as a person. Ndiroiga aria mari kiria. No menya ungi spoil andu muno. Mundu ni agaga kwirora. No anyita. Comfort zone. Yes. Ni wakinyire. Yes. Na ugiaga that ka reminder. Yes. Ati kazi cia mama yako. Iyo. Ugiaga that ka reminder ni ukura. Ndungikura. Exactly. So alafu guko ndonire andu watu wanajituma. Watu wanafanya kazi ya kujituma. Ukirigwo kaidoka ku one. Kuria kungi ni twari spoiled. Babies. Guko tutithaithago. Guko gutire ithero. Andu mendaga kuheo. Ngira guti mundu kungora haha njirwo nyume studio. Gutire. Show no nenie. Tawa cio we iguru nenie. Cira badaye na rucio ndina rigathi. Niere no nginjira undu nie. Ndina rigiji. Kira kari tuthomerwo horo ngwire. Ndeke ngwire ungikenda wega in this life. Ni black and white. No ugaga gutumithia kana ugathinja waiga. Riu icio ti njuru gukiretio. Reke mundu amenye atiriri. Ndukaririe tari nie. Ndukaririe tari kambuni ino. Urariria mamilioni na mamilioni. Mathiete maga switch wira mageka atia magakinya comfort zone. Yes. Acio ni turateithia. Thutha wa mohoro ma Dan. Tukwaria. Weta wate akwaria uhoro gitau. Bas. Akene ni mahiu. Waanze majaga made mamenye ni Joyce. To jira mashabiki goma ya nini majokia wira. Nena mwanja. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. So what is your take to address the gap that has excluded county governments in this affordable housing bill? I'm a Mamboga about the border rider. Who is the employer that you will deduct 1.5? The global food prices, those have continued to decline. We have taken the position we need to strengthen member parties. Unlike Kenya Kwanza, which is forcing parties to wind up. Uma.
wĩigĩrĩrĩku no camba. Mũndũrũme ũrekwo kũraga mũirĩtu mararĩ na ndogo bũrũri-inĩ wa Amerika kũra ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga na rũhonge rwa gĩthomo KUPS ũthingata rũteithĩrĩria harĩ kũhotithia arutwo gũcagũra kothi cia University College na TVET. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ ciemeraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu rĩu nĩorĩtie rũhonge rwa kũramata mũtaratara wa arutwo kũingĩra thukuru cia university na colleges nĩruo KUPS kũhingũra rũrenda rwa ruo nĩguo kũhotithia arutwo arĩa marĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku gũthura kothi iria marenda gũthomera. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Machogu augĩte rũrenda rũu rwagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo kwambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. Arutwo 273 arĩa manyitire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ nĩo megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa university itiganĩte. Rĩrĩ nao arutwo 694,231 makorwo makĩingĩra thukuru cia kothi cia moko TVET, college na mathomo ma ũrutani gwata thukuru cia mathomo ma KMTC nemo mathomo ma ũrigitani. Machogu athiĩte na mbere gwatha rũhonge rũu rwa KUPS kũnyitanĩra na thukuru cia university, college hamwe na wabici cia Huduma Center nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mahota gũthura kothi ciao hatarĩ mĩhĩnga. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Kevin Kang'ethe, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40, raia wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa waikirio ngono gũkũ Nairobi thutha wa kwĩrĩkana nĩoragire mũirĩtu marĩ ndogo ya kĩwendo nake kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Logan, Boston bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩetharĩte kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga gũkũ Nairobi kũrĩa arahingĩrĩtwo. Mũndũrũme ũrĩa wekũranire ta wakiri wa mwĩkũĩrwo ciekinyirie ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga mũthĩ wa ira, na kũrĩa maabitha a borithi metĩkĩrĩrie mwĩkũĩrwo ũcio maranĩrie na wakiri wake nja wa cero. Ũhoro makĩria ũkauga Kang'ethe orire kuma ceceni-inĩ ĩyo ya borithi na njĩra ya kĩriga kũrĩ thaa 11 wa ira. Maabitha a borithi arĩa mararĩ ceceni-inĩ ĩyo ya borithi ya Mũthaiga nĩ maikĩtio ngono. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio ĩrathiĩ na mbere. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kĩhingo Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marateta nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri o arĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ bundi wa mahiga gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũkĩra-inĩ wa barabara. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũhithũkĩtio ũrĩ na nguraro cia gũitwo. Cibũ wa itũra rĩu na gwata andũ a itũra rĩu na maabitha a borithi nĩ maranyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩyo. Ndiongo wa Wainina, acting chief wa itũra ĩrĩa Kĩnyogori location. Ũmũthĩ rũcinĩ tuokĩra nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ wa wendi mwega njĩra he mũndũ ũragĩtwo haha Kĩhingo, na ndakiũka scene-inĩ ya crime ndakora nĩ mũndũ tũramenya nĩ bundi wa mahiga etagwo John Mahingo. Ndakĩta OCS Limuru ma respond na nĩ mũndũ ũramenyeka, no twarora nĩ tuona ena marks cia gũitwo, ũguo nĩ tũra suspect nĩ kũragwo, although investigation ĩno ĩragĩthiĩ na mbere nĩgetha twa certain kĩrĩa gĩatũma ekwo gĩko kĩa mũthemba ũcio. Aikari a gĩcagi kĩu marauga atĩ marohio nĩ ekinaĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Limuru na thutha ũcio magacoka gũborwo mbeca gwata thimũ cia moko. Makĩria kuma barabara ĩno ya kuma Limuru nginya gũthiĩ nginya Mũrengeti nĩ ĩcokete gũkorwo ĩna guoya ũtukũ nĩ tondũ wa nginya andũ nĩ marahũrwo haha matawa ĩria ĩno Ngai baba na barabara ĩno itũ ĩthondekwo na security ĩkorwo ĩ strong. Mahinda maingĩ andũ makĩinũka makiuma mawĩra-inĩ mao maimaga matukĩrĩirwo, magakora nĩ metereirwo, agakorwo mũndũ atunyũrwo indo iria nacio, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Koguo nĩ tũkwenda tũrorerwo security ĩgiĩ kuma Limuru town tũrorete njĩra ya Kĩnyogori, tondũ ona mĩciĩ no ũiguaga nĩ kũraikara gũkĩiyagwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya kũramata kamboni cia arangĩri cia andũ kĩũmbe Fazul Mohamed nĩ anyitanĩire na kamanda wa borithi gũkũ Nairobi nĩwe Adamson Bungei
arĩ gũkinyanĩria mũrĩongo irabu-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra arangĩri othe nĩ mahĩtũkĩte mathomo marĩa mabatie. Fazul augĩte muoroto mũnene wa mũngũrũri ũyũ nĩ gũtigĩrĩra arangĩri nĩ magĩa na mathomo ma kũmahotithia kũnyitanĩra na maabitha borithi nĩguo kũgacĩrithia mawĩra mao. And our intention is one, to integrate the services of the private security service provider into the national security infrastructure. By their mere numbers that amount to almost over 1 million people that are distributed across the country, we have seen it deemed fit, and the constitution requires them to cooperate with the national security organs. And I'm sure you must have seen the levels of crime within these entertainment spots and the nightclubs has actually skyrocketed. And that's why now we want to ensure there's collaboration between the private security and the national security infrastructure. Mwena-inĩ wake Bungei augĩte mũngũrũri ũyũ no gũkorwo gĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwagacĩra. National government and the private government now are coming together so that we can work to ensure that we deliver the service. Perhaps our objective is one, that is to ensure that there is public safety. We secure the property, we secure the property and the life of Kenyans, all of us. And therefore, we saw reasons coming together, putting our synergy together, amalgamating our teams together on the ground to an extent that you see we were asking or rather consulting if they know each other. We would want that way forward now. Going forward, the local police and the local security team should be knowing each other so that they all together complement each other in terms of service delivery. Na muthia muingi wa Jabine mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩmateithĩrĩrie na ngari ya kũhoria mwaki mwena ũcio thutha wa nyũmba inya kũmunda mwaki waira. Mwandĩki witũ wa mohoro Jimmy wa Muthoni arĩ na riboti ĩno. Nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũraumĩrire waira taũni-inĩ ya Jabine Kinangofu kũrĩa bamĩrĩ inya iratigirwo itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba inya gũkorwo ikĩhĩa mwaki na gũtuĩka mũhu na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrakorirwo gĩkĩhonokio. Na nĩ twakorwo na mkasa wa mwaki ũrĩa warehe hathara nene, wacũngĩrĩra hathara nene gũkũ, na no tũkĩũrie thirikari andũ acio maathiriwa acio indo ciao ciakĩhĩa magerie na gĩtĩo ũrĩa mangĩka mahote kũmateithia tamba. Thirikari ĩkorwo ya kũmateithĩrĩria nĩguo magĩcoke kũ regroup na macoke gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ na arĩa maikaraga broti-inĩ ĩno maugĩte matinamenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mwaki ũcio, makĩũria thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua gũtũma ngari ya mwaki mwena ũcio wa Kinangofu kana mwena wa engineer, kuona ngari ya kũmateithĩrĩria ĩrakorirwo ĩkiuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. No njũrie county government ya gwitũ, governor wa Nyandarua, icio nĩ ahĩa mĩingĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩatharwo, korwo no mahote gũteithĩrĩria family ĩyo. No twĩhoe taikari ya gũkũ gwitũ Jabine, tũngĩona ngari ĩmwe ya zimamoto onokorwo nĩ twamũkĩra ũteithio ũrĩa atũhe ĩkorwo ĩtũkuhĩrĩirie kuma engineer kinya Magumu, ĩkorwo Jabine center. Niĩ njĩtagwo Father James wa Njohi kuma Jabine, na indo nyingĩ mũno cia andũ nĩ ciathũkangio nĩ mwaki na arĩa matũhe ngari ĩmwe ya kũhoria mwaki. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ngatho cia mwanya Jimmy wa Muthoni, mohoro mangĩ kumamũkĩra ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabaci nya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Moikali wa kutus na matora maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩganda-inĩ kĩa Joy Millers kana Kavagara nĩ ũgoka ũnegererio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jane na Jose Gatutura. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtũ nĩ mũmbi Kavagara mũthenya ndĩ wĩra Kavagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na no coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ.
Ita Samaria kwengara Kezia wa karaoke Kwena kiavi mogeko ora hodi waku Apagala Negatano gaka tugishaja muka imwe kwemwe Kuma Kutus Town Mugeni wa giteo ni His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua Kavagala usine dokira Kavagala All right, thank you so much. Goko negwa kameme kayo kamwe geto githi na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria we guku Kenya na kuria na Kenya. Thank you. Tena Jori yako thi twina Joyce Gituro. Tuthiete wega gathavari we smart. We gathavari smart. Ukirai toro ni kuraura mbura ya mbeca wihike hiuko tuike wa mwisho wihotanire thiini wa Russia njira njeru na huthu iria irakuhe mweke wa kwihotanira nginyagia 77,000 kahinda-ini ka ndagika nini biu kenera payouts cia na ihenya na stake nini ya kuma ciringi 20 tu hihinya *547# uthake Russia sasa wihotanire mwaka uyu kuraura mbura ya mbeca baribari ukihotanira hau Russia ni muthako wa mundu kinyete mĩaka 18 na guthie na iguru guthaka na gutuika kamenyeri thaka na mubango Russia ni hitukire BCLB license number ni 584 Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ Ukireherwo ni Lake Naivasha Institute of Nursing Assistant Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ nĩ rũgũkorwo rũgĩtũinĩra thutha wa kũrĩkania na njorua ya kothi rĩu tũthiĩte gũthiĩ maũndũ ndĩreciria nĩ magĩrĩire kwagĩra twĩna Joyce Gituro gathabarĩ wa gaka nĩ gatungu gathabarĩ gake nĩ gatungu Joyce nona homa nĩ thirire tamenya ũngĩkororete nĩnjũkaga gũkororera thikĩrĩria haha ngũrie ndigũtheka ũmũthĩ watheka ũgakorora ndũkamake rĩu rĩ na kaina tũkĩrĩkia ũririkane kwĩra andũ ndirenda mũthuri nĩ gũkirwo mũno mũndũ ndaingagĩrĩria maũndũ ma Ngai ma Garissa tutajengewa petrol station tutajengewa petrol station kutoka huko Foways kinya Omar gwĩtagwo Omar hayo na nĩ ngũkĩhost hau njuge nĩ nyendaga kũhika niĩ ndienda mũthuri ndũkaingĩrĩrie ndũkamamene mũno rĩu rĩ nĩ wacenjia wĩra yes ni uthomire hare masters ni wingirire masters ni njanjirie no ndathoma kaire tugakwa nkarikia USIU so ndana riu reke njike riu nie njoke ngathome na tuo tumwana riu turagiuka nitukite we no turathoma tanyitirira hau he atumia maigana na marari uhoro wa maraigua kwiuraga mwisho tanyita haha 0729 oethe Dr. Kamotho ni counseling psychologist ukaga haha 0729 111103 aikoro Joyce ndakinyire hau na ni wona ni ugete ni akuhithia ni amenyaga kwanje na kana kariku na arigie na kariku 0729 111103 0729 111103 please book appointment na ndagĩtarĩ na Ngai nĩ agũkorwo agĩtũkũra kuma maũndũ macio tũragerera no maririkanie kwĩyũraga ti solution yes in fact watigĩra andũ anyu thĩna na maigue from andũ magereire maũndũ ta macio tawe yes wow kwĩyũraga ti solution rĩu rĩ ciana nĩ irakũra yes nĩ wathama wĩra na nĩ woka wakora atĩ gũkũ tũikaraga kĩ mafia gũkũ gũtirĩ coco wa mũndũ na ndaheo total support yes ta mĩeri 8 ũguo njĩrira harĩa atĩ mũndũ ũngĩingĩra kagũraga kau kaiyana ũguo na nĩ ndĩraumĩra munyĩte na ndoka kũrutwo wĩkĩre mic on maigue tuge rũgano rwa mũndũ tondũ nakorwo nĩ ibuku ũrandĩka ũkwandĩka ũguo hatirĩ ũndũ tũngĩrũcenjia weheana rũgano agakegetagwo kameme kau ka mũingĩ ti kameme kayũ ka nene ka mũingĩ nĩguo ũrarĩria na nĩguo ũrateithia nĩkĩo ũrona tũkĩheana namba ya ndagĩtarĩ ndona John Shiko na andũ aingĩ mũno mandĩka haha makĩrĩraga mena thĩna maraigua makinyĩte mũico mũtigakue ngoro no ndĩrĩ mũhingĩra na rwĩmbo rwa mũndũ ĩrĩri no so na
twacenjia okay kameme nĩ athondekaga mbeca kuma tene no these other stations nĩ cianjia gũthondeka mbeca na ndona iria wa ũrarũgamĩrĩra nĩ ndarũgamĩrĩra nĩ cianjia gũthondeka mbeca na niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere support gĩtinĩka o rĩmwe kĩhiana kũrĩa mũciĩ ona ngetha ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩndeka ũrĩa gũtagĩrĩire but you see me the way I work he maũndũ ita compromise professionalism no mũhaka tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ngĩanjia kuona gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no ithuĩ tũtiragĩkũgia ithuĩ ũrarũgamĩrĩra ithuĩ mũrĩ ũgũrũki wanyu kwanza we karake goithia jeshi comrades power ngwĩre mũndũ na hau nja angĩkorwo wĩ kũndũ ũngĩaktĩrwo ka movie andũ amenya nĩ movie ũraktĩrwo nĩ kameme ũyũ arakwarĩria mũkaiguithanio ũyũ agakwĩra ũyũ agoka no ũikara thĩ ũkarigwo am I normal dare deal now ndĩkũ ũyũ nake ũrĩa wĩtuĩte mũhoreri biũ oka kanyuge no agũthaka reke ngwĩre kana nĩ kũmũgweta angĩkorwo mũndũ ũngĩkũhũra PR ũikare ũrorete handũ hamwe etagwo Gatonyo Gatonyo my boss ũrathikĩrĩria ũkarigwo we ũngĩgacoka rĩu kũmenya what was going on ũrandiru na ũngĩkamenya nĩ ũradeal nao anyway no niĩ njugaga ti presenters matũmire ndige wĩra no it was the management tũtikĩrĩ oru mũno na ndikĩrĩ oru mũno no no gũthe mũndũ gĩ PR no igua ti presenters niĩ kũrutithania wĩra na andũ rĩ gũtianemire nĩ management ũrĩa maoperate nĩ twaremanirwo and let me tell you Muthoni angĩkorwo he handũ ũrĩ wakira ũkamaka ũkarigwo now ngũthikũ what is this nĩ kĩndũ imagia kũrĩa no ngacoka ngaririkana but the experience I've gotten nĩ wakũrire exactly so again I went back on my knees I told God ndenda ku resign and I need to hear you tell me it is okay na wĩna ciana cukuru ndĩna ciana cukuru uhani hatuĩka serious ndĩna ciana cukuru ũmwe nĩ hĩndĩ at least Rachel nĩgaeka kĩrĩa nĩga clear USIU tũtũ tũngĩ twĩ high school yes and I told God and Muthoni I'm here to encourage someone who trust Ngai niĩ tondũ I made a decision to resign ũrĩa ndonire ũrĩa kũrathiĩ ngĩona ndigweterera ũrĩa ndĩa frustrate rĩ haha njetereire ũgũgetirwo marũa so I just decided I'm going to resign and when I before I did ngira Ngai you have to tell me it is okay nĩ ũraigua ũrĩa ũhoyaga ũkaigua ndiĩ ndĩraigua ũkahoya ũkaigua ndirĩ ndĩraigua but let me tell you one day I heard it from God it is okay Joyce I'll take care of you no menya ũrĩa wĩiguaga ũkoria Ngai are you sure no ndĩrenda kũmũria are you sure tondũ ndũngĩanjia kũ doubt Ngai ngĩmwĩra okay fine I came na ngira mũnene wakwa nĩ resign akiona nake ta ndĩ mũgũrũku tũbeca tũtũ natuo nĩ atĩa in fact angĩkorwo he mũndũ ũrĩ wanjiguĩra tha nĩ ũrĩa warĩ mũnene wakwa anjĩtire akĩnjũria wĩcua nĩ ũrenda kũ resign ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra kũtangĩamba the big boss akĩnjĩra kũtangĩamba ũthiĩ wiki 3 wĩcirie ũthiĩ wĩcirie na nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa njũririe na nĩ njugaga nĩ kĩega because ti andũ aingĩ mangĩgwĩciria ũguo anjĩrire Joyce wĩ single mother ũra resign ciana cirĩ kĩ ona nĩ ndĩkĩnyitire rĩu ũguo ngĩmwĩra ĩhĩ akĩnjĩra ĩhĩ amba ũthiĩ wiki 3
ucoke uke ujire kana ni decidete. I went for 3 weeks and I came back. Ngimwira I still made up my mind. Nego resign. He even offered. Okay, dio kana himaga ngoro. No ni offered. Ajuririe kana within the organization gwethere another career department. Utige haha turagukoro. Ngimwira aca, I've made up my mind. Reke tuthie. Kai do the marketing. In fact, that's what he had suggested. Ngimwira aca, I'm fine. Na ngimwira ndiamuhithire, ngimwira ni njui ti kwenda gwaku. Nigutindikwo. Ma ndiamuhithire ndamwirie ni njui. We no wende. No. Maundu mahinya marauma. Mahinya marauma na kuria nja. So ndukamake, I'll be fine. Nona ndukaigue wina kiria. I'll be fine. Muthuri ndeke nguire. Me, I've seen God. Na maitho makwa. In fact, reke nguire kiundu kingi tena da resign. Ninge gukianjiriria, huyo mpatie miezi 2 atakuwa ameuza mpaka hiyo gari yake. Ngerigwa ninge arata ni ariku. Arata ninge? In fact, one artist wari handu haikaritwo ni arata aria ingita arata magikwaririra akirakara muno akirigwo ai no ndiciragia ng'ania ni murata wa Joyce na no roiga haha munengere wiki 2 ndaheagwo mieri 2 wendie ngari nyendie ngari na thina uria ngukorwo undite but nie ndari na assurance God had assured me Joyce, it is okay. And Muthoni, let me tell you, nie ndoima haha. I left in 2019. Yes. 2019 August. And between 2019 August, September, October ngihingura wabici taramenya ndehingura wabici ya gwika atia. But I opened up an office. And let me tell you, obotige rero uratiga wira ri uri na kundu rathi. Okay, kuma teneri. Yeah, it's good that you've asked me that question. Nigetha andu mamenye. In 2014, ndahingurire kambuni yakwa. Ino ya kahaya. Ona hindi ndere ya kahaya ndahingurite tene. No riu ndahingura kambuni ya PR and communication. Na kambuni ino no irathie gikuraga pole pole. So ona ndiguku ri no kararuta ni karahe tubesha nda compare ndirona hai no urona tu maundu ndirona and let me tell you, by the time ndiroima kiria kindu twitari diari na wabici no kambuni eho iraruta wira ni urendia ngari ni ndendia ngari karia kahaya ni ndireka kiria ndirekira andu media campaigns. No nginya ukorwo na maundu tungi ureka utige too comfortable. Yes, by the time ndahingura kambuni wabici ri yes ndahingura wabici kambuni eho but we are not that busy. No, at least ndina client karahe tukirira and let me tell you Muthoni, 2019 iyo ndatiga wira October nie ngiona client wambire akihe mbeca ngĩamba ngĩrigwo what kandu mathondekaga mbeca and I did a media campaign for them and then COVID came na client yo twasainanire ahulia but during that time ya COVID nyamu yakwa no yathiaga na mbere so and of course with time I've been able to get other clients on board. Wahingura kambuni ya media buying ndakwira ndahingurite 2014. Yes. So gakoretwo keho ukarutaga ukawira kamwe karia wona kamurengo kawira kangi karia wona just like that but really, I gave my all to this company. Today I sit here ukwira kambuni yakwa niyo tuheaga irio niyo ithomithĩirie ciana niyo ĩnjĩkire maundu makwa mothe. I can't regret. No korwo ndiokire guku
kambuni ĩyo ndingĩamĩkire kĩrĩa tondũ warĩ babysitter ni twari kũrĩa nĩ kamama tubaba nĩ twathaithagwo mũno nyokabi witũ gũkũ ndonire kinya ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ side hustle kende mũcuke nĩ wagĩtũhũra mũno ndona kĩengeiye na kanitha nĩguo ndenda gũkĩra gũkũ ndokire kũ realize gũtirĩ mũndũ ũtarĩ side hustle gũkũ mũtiroraga hamwe aca you get no nani nĩ andeithirie and that exposure ya gũkora atĩrĩrĩ haiya wakorire mĩitũ ĩtokoretio nĩ gatonye kuchoma gatonye umechoma gana gatonye how are you ate yes hingũka maitho nĩ andũ aingĩ mũno marutaga wĩra makĩonaga ta matakoima wĩra ũcio nĩ andũ aingĩ mũno marutaga wĩra meheanĩte piũ kũrĩ wĩra ũcio atĩ mũndũ angĩrũgamio wĩra ũcio ndeyũĩ ũndũ ũngĩ no gũkua yes mũndũ ũdifainagwo nĩ wĩra ũcio atĩ mũthoni wa kĩrumba kameme ngĩeherio no tũgũthikire yes andũ nĩ merwo you have to separate gũthi kũruta wĩra mere mahia nĩ andũ akameme mahane andũ a gũkũ nĩ meciria gĩtũteithagwo nĩkĩo tũthekaga itha gũkũ so na mũndũ ũragerera maũndũ maritũ amenye it doesn't last time nĩ yũkaga maũndũ macio magathira but most important nĩ ũhoro wa gũ trust in God because me I've seen my relationship with God work baby my joy nĩ akinyire handũ ngĩmũcamehera and I called him muthuri hau tũngĩatiga dadi witũ rĩu nĩ atĩa dadire ũtigũcoka no kaimana acona nĩ ũcoka ahikanie na ndurwo mũno ũtukũ ũcio nderirwo nĩ arahikanirie nĩ arekire ũraturwo na nĩ mũtiganire menyaga nĩ ũkĩũgu ndarĩ naguo miteli warĩire ningĩ ũkĩrĩra atumia nao nĩ marĩraga mũno haya nĩ mwatigana nĩoka na kĩmondo ndũ wauga ndũkũmũhingũrĩra wahĩnja kwecirio na nĩwe wakũhaica nĩguo ndecirĩtie we rĩu ndege yaku nĩyomboka nĩwona mawĩra macini ndungu na ndamũteithia ũkoraga gũkũ parking ũremetwo nĩ kũingĩria kĩmacini kĩrenda gũikarĩra parking igĩrĩ gana kĩu tondũ anĩkĩo gĩtũmĩte njage mũthuri andũ moraga ũgĩtwarithia kĩu matingĩkwarĩria tũthi na vits I don't know nĩakwĩrire juzi rĩu twarithie maũndũ maingĩ njerekeire kĩrĩa kũrũgĩrĩra uga ũthi ũthi magũrũ nĩ thĩna ũthiĩ na vits no thĩna ũgĩe macini no thĩna rĩu wĩke atĩa ũgĩe ngari nene ũgĩe boyfriend arenda kũrĩa mbia nĩko kwega niĩ ta kĩrĩa kĩu ningĩ nĩ kĩrehire thĩna piũ wathi na nduthi nĩ thĩna so I don't know ũyũ na nĩguo ndakĩonaga gĩkĩega kĩ black kĩmacini gĩkĩ kĩaroragwo nĩ soja atatũ harĩa parking kengwĩre ũhoro wa kĩmacini-rĩ nĩ ndatũire njugĩte thĩinĩ kũrĩa ndarereirwo polygamous family na tũgĩkũra-rĩ nĩ some of our elder brothers they were not very nice to us so nĩ matuonagia ta gũkuona ngari ta wĩkĩtwo ũndũ mũnene mũno tarĩa needs a favor and so I used to tell God nima Ngai hĩndĩ ĩrĩa tukahe mbeca I'll buy a big car ũndũ wa mbere ngue ciana citũ ndĩkue mwenyewe na ngue mami in a big car and I thank God he gave me that opportunity ya gũkua mami nĩ ahete opportunity ya gũkua ciana citũ atĩ no tumĩre handũ ũguo tũhana andũ mena gĩtĩo exactly nĩ twakũrire na maica maritũ aheaga mũndũ kĩrĩa arenda kĩrĩa aramũhoya ndangĩkũhe kĩrĩa ũthũire mũthoni say that again me am a product wa faith ya kwĩra Ngai I used to tell God at 50 niĩ ndigakorwo ngĩcautĩrwo ngĩũragio where are you umefika wapi Ngai at 50 I want to be a CEO of my company look at God he did exactly that at 49 nĩ ndoimĩte wĩra and at 50
I was a CEO of my own company. Wow, amen. Let me tell you, nederaga Ngai kamwira ni Ngai. I don't want 50 geka kiria. Turi anyinyi hendo ndia kwira tweka gugu uhoro wa ngari gukuo na ngari ukonio tari tawe kondu munene muno. Nederaga Ngai God ukahe mbeca hindi imwe tugathia tugapa ngari kwa mami thaici no to park ngari ta mugwanja cia my sister nie na my sisters you know God gives you like you've said what you ask for thaici ndigwiciria he mundu ungimakia ati ni arenda kuhe lift kana ndarenda kuhe lift and I wouldn't want mundu agerere kana ngererie mundu handu ta hau in fact he undu ungi ningenda promise Ngai haria ndina uhoti ni nditeithagia ciana ciaku and muthoni I've been doing it I've paid school fees for people ona mwitoi kwanza ndiria ndari guku Kameme ndaiguaga ringi ngathikiriria news ngigua mahe mwana utanathie cukuru take up the whatever na ngari ha school fees kinya akarikia ndingihota kumatara ni ndiheire ciana nyingi muno cukuru and unfortunately no na tada twari okuo riu ninge ngwanjiria kubata inbox no njega nilipie school fees zenye utaweza but what I've done he undu ngi onaguo njikaga ona ndaga kumarihira school fees I commit them to God ni tena thina wake ngeraga you know all this ndingihota do you know them na tondu ndingihota ku attend to all their needs attend to them yeah so prayer has become part of my life faith yes and trust and one time ni ngihoya ngiraga you know how I would love to do this because it's a passion no reke ngwire ndaiguire Ngai anjira wakiugira ndurenda kuguthukirwo tiga kuguthukirwo who says ate no muhaka on kuria how what makes you think no ginya we no we and imagine ngoro yakwa ikihorera nagira na ngoro God me have never had you speak so loudly ni ndahoyagira wira ucio muno ni ndonete uria ndirugamaga haria ngoiga the president is in Japan today. Yes exactly ndaiguire tu ndero who said no we ureciria ni andu igana angi mena thira marenda wira uyu so God exactly I've learned to listen to the voice of God. Yes. I've learned to take everything to God. Itegwetigira. Yes. Kumwira what I feel. Kumwira ndiraigua God about this. I want you just to guide me. And I can't regret knowing God. Yeah. I can't regret having a relationship with God. It's what has brought me to where I am. This far. Yes. tukirikia to he bebe yoka guku ya kuigua nene cio bebe no ingi guku no ti ya oman ta njira atiriri muthe waigua ni arahikania ri ti kuigua reka ngwacoria haria ngumenyera nie ri ndonire thimu ngihurirwo ni mundu we introduce ire tutigutinda tukigweta marito muhiki haya akijira ngania ndenda gukuona we ni ngiona to ndiramenya ndenda kuonerwo kiri harada matwarire ri alfajiri the dohoi kuria garden na ngira my friends muikare kundu ku murore niki kirathi na mbere na kijira na tugokana na dadi magiuka muhiki arakuhurira in what capacity muhikire akora no wa munya mundu bebe wako ari ngucia ndari andiganirwo hindo ndandiganirwo ndio ka thaa ici ni andiganirwo bebe wako ndainukaga akoiga thia kwi Joyce kwa mutumia bebe wako ndararehe mbeca aruga mbeca iratwarirwo Joyce so hindi no ndetwo ri ni nderwo ndoka cira ria muhiki wa muthuri waku na muthuri aikare itarakimenya no tumia garuna no mendete muhahi we wagira ki ndokire we ndu urathukia no thathie ngarakare ngioka ngirwo ni njitagwo ngania na riu nie ni ndenda gucokeria muthuri unjokerie u tinamenya ndainukaga oigaga ni gwaku okaga ngimuria ati
tamurie kana nĩ oĩ gwakwa tũthiĩ nake tũthiĩ thaa ici gwakwa andũ arĩ atĩ na rĩmwe ndamwĩtie mbeca cia irio oigaga nĩ arakũneire cia atĩ rĩu kĩrĩa kĩandakaragia mũthuri akirĩte hau ta kĩrimũ ngarigũ are you for real ati kaba ngĩrahũrĩire o tene ũnjĩre ngokole you know akirĩte hau ngĩmwĩra reke ngwĩre okorwo nĩ oĩ gwakwa tũthiĩ atũtware thaa ici number 2 niĩ mbeca okorwo he kũndũ atwaraga nyauge rĩu tũkĩaria ũguo nĩguo ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ you see even during the wedding ngĩrigwo yeyaya kinya nĩ mwekire ũhiki ngĩmũria ati wedding akĩnjĩra you know wedding that was it ngĩmera kĩnjeherere agĩkorwo kinya ũhiki nĩ mwekire rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũroka kũnjũria ũkĩrĩ na marriage certificate tũnjeherere and that was it. That's the end of the story. Tutituonana rĩngĩ atĩ gũikara thĩ kwaria no nĩ wamũheire. In fact after some time ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra niĩ ndakuohera. The deeper I got into the word of God, the more forgiving I became. Wow. And I called him na ngĩmwĩra ndakuohera the pains wana cause na kĩ nĩndariganĩrwo. In fact ciana ciakwa nĩ ciũĩ. And I tell them na nĩ marĩ relationship na baba wao. I tell them baba wanyu nĩ baba wanyu na nĩ mwega mũno na niĩ ndiĩ ndamera ũndũ negative about their dad. That's one. Number 2, Jakes kanjĩrĩria kũnyita mbeca. My last born. I told him no mũhaka ũrutĩre baba wanyu kĩ mbeca cia kĩrathi ciĩtagwo cia kĩrathimo no mũhaka ũtware baba wanyu mwĩre dad bless my first seed. Yeah, and he did. Rachel the same thing. Sorry. Rachel the same thing. Because Rachel akũrire ũyũ nĩwe baba wao ona gũtikalĩta ndamwĩrire ũhoro wa baba wao. Yes, no I respected you ta baba wao. Wow. And msoreke gwire nyo njaragia nyanĩrĩire ũmũthĩ ũyũ Rachel wakwa I would rather indo ciake irĩo nĩ Sami nĩ baba ũyũ wao gũkĩra mũmũciari tondũ ndarerire. Exactly. Na nĩ mamũhete gĩtĩo kĩu gĩothe na nĩ mamũteithagia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa na mbeca ciake na ndingĩthũra nĩ ateithio no menya acio nĩ ciana ciake na ndingĩmũgiria. And I don't like it hĩndĩ ĩrĩa atumia maingagĩrĩra relationship ya ciana na aciari ao just because ndũrĩ na mũthuri ũyũ. Exactly. Niĩ ciana ciakwa nĩ ciũĩ ta rĩrĩa single mother ona rĩmwe nĩ manjĩraga kamũrimũ kau aca nĩ mũgũtiga mso nĩ mũgũtiga reke we hao twĩre njarua ciana ndũngĩmaruta harĩ baba wa akĩrĩ we mũciari wake inyuĩ nĩ inyuĩ mwahĩtanirie ti ciana reke ciana ikorwo na relationship na baba wao ndamũteithagia to mũhaka akwa ndĩthomithĩirie ndarĩ anengerwo na ndururu ũguo kuma twatigana thomithĩtie ciana icio ndĩ wika ndĩmekĩire everything ndĩ wika and I don't mind agĩteithio ucio nĩ baba wao. Ndũingĩragĩra their relationship. I don't. That is I can only advise. That is maturity. Tha ici ingĩigua rĩngĩ njigue dada ananiitisha pesa hau nĩho ingĩingĩrĩra njuge hapana hapa mwambie hivi no niĩ ndingĩgiria mwana gũteithia baba wao. In fact Father's Day nĩ niĩ ndĩmaririkanagia. Wow. Nĩ mũhũrĩire baba wanyu. Wow. Nĩ mũmũtũmĩire kĩndũ. Wow. Nĩ mũmũwishire happy Father's Day. Yeah, because ucio nĩ baba wao. Akorwo nĩ amaheire kĩndũ kana ndamaheire. It doesn't matter. Roja no wĩke kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ mamu wanyu no ingĩrĩre. No at all. Ndangĩhota. Exactly. Reke itũrekererie ciana ikorwo na wendo wa baba wao. Let them experience that love. Yeah. That is for me. No ũhoro wa kugaga ndandeithagia kuguo ndekuona ciana. For me that's nonsense. Ndetagwo old school. Exactly. Wow. Yeah, to mũhaka okorwo nĩ ũrahota gũteithia ciana citeithie to mũhaka atĩ baba wawe hau akĩmateithia. Yeah. Wow. That's my take. Na ndakwĩra ciakwa ndĩrereire ndĩ wika ngamathomithia ngeka kila kĩndũ and I don't have a problem ũmũthĩ Jakes angiuga nĩ egũteithia baba wao kana marie na ũrĩa meranaga ona nĩ marĩ dates
Thiku cia mbere niguo nderaga Jakes agithie date ya baba ngamwira we ukuje nikupatie pesa ndugathie na kuweke ki ukore baba wanyu atari kindu ngamnegera mbeca ngamwira ukienda ukipata dadi hana pesa you buy lunch, you have lunch together. Wow. That I've always done. You did that corona kire. In fact, I had a moko leire o ushushu. Anyite to hedege edekanaga about 60k. You don't have a problem. Na gethi hau Kilimani and I paid. Na akiuma na agithie na niĩ ngĩthie. I don't have a problem with him. Neither wa ciana ciakwa. Na nĩ wahonire ngoro yaku. Pio. Kĩndũ tu ndĩroigire. Ũkĩrĩkia. Ngĩrĩkia. Muthuri ndiretha. Wambe uikare na Jesu. No angĩkorwo reke ngwĩre mũthoni how I reason. Hau nĩho. Hena njorua ĩngĩ yakothi mwena ũyũ wakwa. Angĩkorwo you see the word of God says I know the plans I have for you. Yes. So niĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ. God, if the plan you have for me. Ye plan inĩ kĩu. Yes. Heki mse. Kĩngĩ mũcomo. Ego na ndo ngehinga mũno ngakĩona. Aikorwo gĩ plan inĩ kĩu you have for my life. Yes. Heki mse okoragwo bangĩte. Atĩ Joyce nĩ akakorwo nakĩo. Reke gĩtige gũikara mũno nĩ gĩũke. Rĩrĩ wĩna mayũ. Nĩ gĩũke thaa ici. I love that. No okorwo Ngai nĩ ũramenya hatirĩ that plan. Yes. Atĩ Joyce decided this is how you will move on. Yeah, I'm fine. Ũrĩa Ngai akwenda. Yes. No ndihingĩrĩirie love. Yeah? Yes. But it has to be a God-fearing person. Yes. And also I have to be very, very sure that is the will of God. The will of God. Koguo tumona tu twa 25 na 27 na 32 na 38 na 45. Na ora di 70. Kwanjĩrĩria mĩaka yakwa gũthi na mbere. Angĩkorwo mũthuri mũikaraganagia ũngĩkorwo na mũthuri mũtiganĩte na mĩaka 5 no wonage na wana. Ta njĩra rĩu njĩtaga 27 kana 32. Ningĩ ndũngĩgĩtũhũra mũno. Nyonaga nyandĩkĩirwo I'm single 32. Kalenda machine ĩno nene. Ngera Ngai ndũteithie ũyũ. 32, 27, 45. How old are you? I am turning 52 in June. Yeah, so muthuri no akwanjĩrĩria 52 and above. Gũthiĩ na igũrũ. Niĩ kwanjĩrĩria I am not doing Ben 10. I ain't. No. Hena njorua mwena ũyũ. So tũgũrethekithia Ben 10 tinie. Njorua. Ũkire gũthikĩrĩria wĩ gũkũ ndũmũtiraigua mwena ũcio. Kameme gagi ũkĩiguire atĩ gũkũ kahianĩte ndũnyũ. Niona ona nyuma ngari-inĩ. Waigua ngari volume yaku ndĩraiguĩka. Waigua ta itaraigua wega ndũganjũke ndũĩ rĩu. Na nĩguo wĩna macini njega. Joyce rĩ. Mwe mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ andũ haire rũgano rwaku. Na rĩu rĩ. Ndũĩ no mũikarani na mũndũ na ndũĩ rũgano rwake deep. We ũtarĩ thĩinĩ wa Facebook live twĩna Wanjirũ wa Chege nĩ aingĩra na nĩ okĩte njorua no araigua rĩu gũka gũcuhĩrĩra yene. Aya ndakwĩrire kũrĩa ndutire. Nĩ wega kũingĩririe media. In fact na nĩ waratũmire rĩu gwaku gũgĩthũke tondũ media nĩyo yatũmire mũthĩa kũmene akĩona nĩ ũrendeka mũno rĩu haha nĩ njanjo ya mũtũrĩre haha hena problem tũma njorua yakothi rĩu twĩ njanjo wamũingĩririe tausi ũkĩmũingĩria gacoro ũkĩmũingĩria kameme akĩgĩa rĩtwa mũthuri akĩmwĩra ndirenda mũtumia ũrageithio nĩ macambĩki ũtukũ umagara tarora rĩu nona rĩu ũcio ndarĩ mũthuri wake tondũ thank you ngara mũndũ ũtekwĩtĩkĩra na mũndũ ũrehuthia rĩ he is not what you exactly tondũ kamene megaka rĩu mũthĩ kwĩna ma journalist rĩu marĩa ng'ũ nĩmoka kũhũrania ka journalist upcoming nĩ ũraruta wĩra mwega thank you tondũ kwĩragwo mũndũ ũtaramenya worthiness yaku na mũndũ ũĩ atĩ harĩa ũkinyĩte
akwendire uguo hana ndagirwo no gwitigira at all kana ona ni utuike president ari meraga ni ni ucio ni mwene ucio ungiona mundu wageithio ambia riu kugia na to insecurity ahuru wathi munenda kumenya no hurire thimu ngwenda kumenya umako tegethina mahura Joyce ndona gatoro surely na of course no ndora maturagira thimu na ndio uragirwo riu koguo ucio ni mundu ndari wako na uguo ndaigua akirikiriria ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire na rimwe ri juga Ngai ni atugeragia maundu niguo hindi ria ukagia na andu mangenda motaro maku tabariro ne ateithia andu aingi muno mitambo-ini ona mundu kuitaga ndangeita tondu ni ona towe wika na koguo Ngai ni ageragia mundu gacira niguo riria aria angi makagera ugatuika uteithio kurio na njoke njuge tondu ni undu wataru ereno ya social media ukana twire mundu na kiroro na social media kana kumurora na kiga sometimes ni tujajaga andu no ndu igacira na heru iboru ndu igacira karia ni ngereire igigakinya haha umuthi ndu igacira karia Joyce agereire ati umuthe akiuga ni CEO wa kambuni yake akiuga ciana ciake ni thomete wota kuga no undu muhuthu no ndu injire ria Ngai amugereirie na riria Ngai akuhe opportunity we wiha kameme-ini teithia mundu uria ungihota uria Ngai agiguteithia toguo Joyce auga ithuĩ tukorwo turi utongoria-ini ungiona kana kanini kairitu ungihota guthomithia kana gukanyita guko kana gukahe kiugo kimwe tu ukahe hope sometimes andu thiini wa bururi marendo o mundu ungimahe hope mwihoko uguo Joyce eka ogweka no ateithia na no rathima miturire andu aingi muno na goda ukaira ngari-ini waka tondu riu ri ate Joyce uria we miaka iyo one ndio kanguherwa kwa nego ikaikara hadi no neguka ate Joyce uria we miaka iyo mukingira tausi one waigua rugano rwake waigua he ndaigua ndamaka na nikio ndukana judge mundu na ni wega tuikarage twina wendo na twendanite muno na tukanyitanagirira tondu we mundu uguteithia umuthi ucio gatuika ki na especially andu anini andu anini ni mari potential nene muno woto kuona mundu ni wako hata guku kana hi mundu ni guguteithia ni producer tukana muthinikanie tondu rucio rwake ndwiro wakorwa thank you Joyce ndu wa gushare na ona muno makiria hau ha mwisho ndigwa ta haritu hai ni haritu ha ati mundu ndakererire ciana acoke riu hau no wega no twaigua no riu andu amwe na story gaku tumete kuraihu of course so ri wakio no ndakora ndioka kukuherwa kwari no rimwe ni harituha no ugagithio oria mundu ikaraga uthio ki acceptaga na Ngai mundu muthoni wakiuga ni agitigire mwana aciarwo na agithie na ndehugure ri ndamenye mwana ri yake athomire ri ri akirikia ri niguo gucoka guyuka ukamatuna na kawana no igwa ru niko kinyate akagimara maturity tondu riri no igwa ni process kinyate ya kuhona na rimwe he mundu ungiega guteithia mwana ni kwaga na he amumaga guteithia ni uturika of course ndurika nyingi muno guku riu koguo hau no hoto igwa ta watuhinyiri hani no sawa nitwakeigwa tajitekeria mso jitekeria tondu muhesh ni akinya na ni wega muno na rojorua ndimwire she played a very very big role muheshi witu ini hari maisha makwa gukinya hari andi thank you ogwa roiga tutioaine na Wanjiru imagine before but I think she just watched and observed niwe wajitire akijira Joyce you will go very far ogwo tu totowaine how many years ago many years tware tausiri tausi tware ku dio university ona ndigirite university how many years that was 90 in the evening dadia hwaini ku kwari 2000 there 99 2000 na can encourage muno that's about 26 years ago yes and thank you Muhesh thank you asante sana no ananyita ndo guoko ciro witu nie ni anyitire ndanoga muthoni ona tondu ndaigua Joyce guku ri ndoka kumwita akandwara kuria gwitu Kinyona tabo githie muthikiriria tondu ru twaingira twatakia andu
ando ngirithano hamara rĩ gwatirĩrĩ wanyire atia reke jambe ngugeithie we ututhikiririe na njitagwo Sabina Wanjiru wa Cagi mujumbe mwamure na nĩ ngoretwo ndi maitũ akaunti ya Murang'a ndikairitu gakuma kundu gwitagwo Kinyona ningenaga rĩrĩa ngũigua andũ arĩa mũno mageria njĩra ĩno ya umemerekia makĩaria ũndũ mangĩhota gũteithia na kũguna andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na rĩrĩa ndaigua Joyce ndegwa nĩ kwenda kwa kumuona tondũ rĩngĩ nĩwĩkaga maũndũ na ũkariganĩrwo tamakama na rĩrĩa kuga nĩ ndamũteithirie mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ niĩ ona no ndiganĩrwo we nĩwe wamũingĩririe kuo tondũ na nĩ aingĩ mateithagio makariganĩrwo koguo Joyce ndũkaũkũre nĩ wega Ngai akũrathime nĩ ũndũ ona wa kũririkana na kũgweta tondũ kwĩ ona amwe maigua ta mangĩgwetwo magũgũtwara igũrũ mũno koguo na gwĩtĩkĩra koguo Ngai witũ arokũrathima mũno na nĩ ũkũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ na ndakũadmire for your faith is very deep ũhoro wa kũringĩra thĩinĩ na ti kũrikĩra kwa ũrimũ ũhoro wa Ngai no kwĩhoka Ngai botho nĩ hĩndĩ andũgire ndikũrũgama rĩ ndoigĩte atĩ ndeterera roho wanjarĩrie njigue kana nĩngũrũgama kana ndikũrũgama na andũ makĩona tarĩ wana na magĩtheka mũno na magĩka majokes no rĩmwe nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na gweterera Ngai akũguide na nĩ moguo Joyce ngũngĩheana kwĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkorĩra tondũ mbei ya Ngai ndiũraga na ndĩheaga nĩ heho kana mbaa rĩu Joyce Saturday kaĩ nĩ ũgoka Kinyona Kinyona rĩu nĩkũ Kinyona nĩ gwitũ nĩ andũ nginya gwitũ gĩcagi rĩu nĩ gũcokia guoko nenda ũke kũnyitire tũgũtwara tarusi mwĩna mbaraca mwĩna mũthoni rĩ no rĩu niĩ no thiaga na mbere kũnyitĩrĩra airĩtu toguo twanyitanĩre nawe na kũrĩa gwitũ mũciĩ nĩ ndambĩrĩrie thukuru wa airĩtu mũthoni wĩtagwo Bishop Gatimo Kinyona Girls wĩ thukuru wĩ kanitha wa Kinyona Catholic Church na kũu nĩkuo mami andwarire ndĩ kana kanini nĩ ndahunjagio na ndĩ wa mũbĩa kairĩtu kanini na rĩrĩa ndatuĩkire women rep nĩ ndamambĩrĩrie thukuru wa gũkoma wa airĩtu wa body thukuru ũcio rĩu kũrĩa gwitũ mũciĩ wĩna airĩtu almost 300 mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa kwarĩ birthday yakwa arata akwa arĩa mokire ndamerie kĩrĩa mekũhe twakĩra airĩtu acio dormitory twambĩrĩrie irathi makomaga irathi-inĩ tũkĩhota kũmanage kumakĩra dormitory ĩgĩkinya airĩtu 300 rĩu harĩa makinyĩte kariko kao nĩ gakorwo geka mabati na marĩagĩra nja na nĩwe kũrĩa gwitũ mũno nĩ ũkĩte we kwĩheho mũno na tũirĩtu tũu ũranyita nĩ tũgakorwo Joyce Gituro ũcio wanyitire ũguo na ndio tũirĩtu thomithagia kũu ngamarĩhĩra school fees arĩa makoragwo matarĩ na ũhoti ona tarĩu rĩrĩa twatire na wandu tũkũrĩa Kandara na twathiĩ kũu hekari tukarokire gatiracokete thukuru na nĩgetwo thukuru njega gatirarĩ na school fees wandu twaranjĩra we niĩ ngũrĩha school fees nginya form 4 na we gũrĩre mwana ũkĩrĩa arĩthiĩ nakĩo cukuru na tũroya kairĩtu kau ũcio no mũtũrĩre mũno no ũkorwo nĩ kamwetu no na gũkorwo kĩrathimo kũrĩ itũra rigima koguo kuma hĩndĩ ĩyo twakorwo na Joyce ndio 99 tũgĩthiĩ ũguo gĩkinya 207 rĩrĩa ndarĩ media ndambĩrĩrie Sabina Chege Foundation ĩyo na arata akwa nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra andũ matũra-inĩ na nĩwe nĩ njĩrĩga gũtigwo nĩ mami mĩaka 6 mĩhĩtũku mitandatũ mũthoni nĩ rathirire rĩu nĩ ũndũ wa kũririkana mami tondũ nake nĩ anyonirie ũhoro ũcio wa kwenda andũ andũ arĩa akũrũ gũteithia nĩ njĩtĩte arata akwa Saturday no kĩroko tukambĩrĩria thaa 3 twĩke mitha tongĩrĩ wa kanitha wa Catholic nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mami ĩkinya thaa 4:30 twĩke fundraising harambe ndenda gwakĩra airĩtu acio nyũmba mangĩrugagĩrwo ndenda multipurpose hall ĩngĩkorwo ĩna riko ina dining handũ magĩikara thĩ rarĩ kũngona nginya ciana ciu macemanagia hau nja kwagĩra mbura rĩ ciana icio itirĩ handũ mangĩiganĩra na nĩ irĩ turume ũkinya 300 ndegwa ũndũ ũngĩtwo mami atũrĩa aririkanĩtwo atĩ nĩ aciarĩte mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjiru tini ndererire kwĩragwo ũrere mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nakora ndakauma njĩra-inĩ ĩyo rĩu nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mami Saturday kĩroko nĩguo tũgakorwo kũrĩa gwitũ Kinyona twĩke fundraise gwikinya thaa 3 tũkorwo twarĩkia na ndĩrenda kũnyitagania andũ othe akuma Kigumo andũ a Murang'a County tondũ nĩ ngamarehera mũgeni wa bata nĩ ngoka na deputy president muthuri ũyũ tũrĩ gathi na tondũ we nĩ njiguĩte hĩndĩ gĩkũ hĩndĩ ũrarotete mũthoni rũciũ twĩ nake rĩu kabagara ũgagĩũka tũthiĩ no nginya tũnyitĩre Joyce
Koguo orariria andu na tarwa andu itu magioka ndemwere Joyce uria ni woyu makuone oguo airetu acio makuone mere ni twari na Sabina Media na mutioaine wagutire guoko ti wanyu we wa Murang'a wa Eldoret kana andu mamenye atiriri muthoni to nginya ugi atiri tondu ni kuri kaundu gokite thiku ici ati utoe mundu ndungiteithika to ni ndioka nguhe rugano rwakwa ni ona ngirita ucio ri ndi mundu ndoe na no ndanyitirwo guoko ni andu mari baruya makanjui na ngithii uguo ngithii menyanaga na andu akahora aeboso ngithii uguo nani no ndanyitirwo guoko na nikio nginya umuthi ona ru ndi bunge ingiona nafasi ninyendaga muno we ni oi thiini wa office yakwa women rep witu wa Murang'a aumire office yakwa no MC uria muthuri wa Kanyenyaini akoragwo office yakwa goni gastori gake we goni MC wakwa wakinya na Liz Joyce Wito Gituro hau hena Lemiso no Lemiso uria wari bodyguard yakwa mutheke ngei MC wakwa uria narokete gore Lemiso uria wari dereva yaku dereva yes koguo no nyende muno kurwa andu itu no mage no horo cio wa kwendana na nitwitete atongori ingi muthoni MP othia Murang'a nginyagia governor na senator na nginya speaker wa National Assembly goka ma speaker county assemblies nyingi nginya speaker witu wa Murang'a kwina ageni ingi muno magoka twirani atiriri kahinda-ini gaka ni ihinda ria kwendana ni ihinda ria kunyitana tarugo ndirari handu itu gwitu Kinyona na to Bishop Gati mwiga ateithio CS wa education agiuka ri he thukuru itagwo Kinyona ndi hau no iteithike he thukuru ndathomere Kinyona primary magakorwo kuu riu aria manegenaga uhoro wa barabara cia mauri mutioke mwire deputy president agaikorwo hau na tondu iria ngeirio hao ngithie na gwitu ri riu agiukanie kuona na agia na kahinda ga gwikarania na andu mendane muthoni njeri andu aitu atiriri ni twendete go complain muno na ndikuga ndi uru kwiaria no rimwe ri tuthomage na ciana cia Israeli mari mathie rugendo rwa thiku 40 makinye bururi uria mereirwo no mathire makiambe kuga kuria twariaga indo njega ngatwaria maregeru guku na maheagwo mana no makiambe go complain rimwe complain citu ri ni igutuma twage guthii na mbere ona tukiriticaga gari twike na undu wa positive ndi urie ni ndi wanjiru giteithia atia Joyce ni amberie kambuni yake na ni arateithia ciana na guteithia andu maigana ona otuhiko cio tucogia thirikari igitwikira atia at some point tugwatire tuguteithania atia na thirikari na aria me thiini wa utongoria matige kwambiria kugiginyana kana kuga ni munene kana ni munini mendane marute wira hamwe kamuingi niguo tuga mure kuria gwitu Murang'a koyaga ndiri ingiruta wakwa muthoni nawe ruta wakwa Joyce na akerute wake tamakai bururi itu ni ukwagira na ni gukwagira maundu macenjie na ni ndoka gukwira Joyce thank you muthoni ni tabarira eno na no muthuri mwatakwa ningi kwenda gwitetero hanini ngirikia utige gutegeria muthuri ucio gwitwo Roja na ndumwitwo ndaiguire atumia amarika make matongoretio ni Esther wa kuria Ruiru Esther wa Gatho ajira atumia rika matirakena muthuri ucio ni uramutengeria muno muthoni na igure ni atigire njohiru ni aguragira kanyama ni mundu mwega Roja urekia thika mutwarithie kahora muthoni mutwarithie kahora no igure nginya ciana ciake ni we munuka wa ciana ciake ro ihana matu aigire kinya forehead na mateti mabage muthuri ucio ri mutware kahora muthoni ndatumwo kiama na ndoka ndakinya kiama kiu tori muthuri mwega muno murata wakwa no ngikahota kumuresa atendiri tumwire ndanathi kuria kwa nyunya ndarwa ri okay amenya Kinyona ore kuhana kabisa thank you so much Sabina ona kwa kuigua kairetu wanyitire guoko kena miaka ya 20 riu niko gaka karugage 52 I mean thank you so much na tucokerie andu ingi tacio ngatho mundu nyita mundu guoko na Stacy toyo munyite guoko atakwenda kurihwo na ndakuinagira na ndako ndaririkana gwicirio na gwetauga gwiciria ni ari eka kiria ati kundirikania ni mundu ngikunyita guoko aturagia kwiraga na we Joyce na ni ndakunyitire guoko ni ndi muthambitie ucio ndangi hau you know Sabina has never done it ndare anyinira ona muthenya ona umwe wow utore winyihitie guoko ni ngai tondu nani muthoni nawe nikio mbeca ciaku ikaigana Saturday ni kwinyihia ku na tondu wa riri ninge muthoni hatukinyite tithwe gwikinyia ni ngai to ni woka wone gwitu ri no ine rwimbo ruria niki kiega kingiuma Kinyona kuma Kinyona guthi mweri gutuika mwiri tu wa wira utuika ati ru ni ndauka kameme ni ndakitite usiri gutuika ru ni woyo rateithania ru ati no ndeithanie ri ni hanga yeyo na ithuĩ ni ithuĩ twateithagio ri ni ndirikana he mutumia umwe mami to no aciretwo na tuingi ru aya ri thi no ukamuma ri twiciana to nini wa kenda na ni ona ndaciarirwo mucio muthoni ndiaciarirwo nginya wewe mwega Joyce tamwira wewe number 23 she's born 23 out of 30 no ti mutumia umwe of course ni tondu ithuĩ twakire mutumia umwe cena kenda
na ngai akoro ngai na iraragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana he rwĩmbo nĩ kũrĩkio ũrarĩkia Elohimu ũũ nĩguo wĩkaga ũndũ ũtarĩ kĩene nĩ ndĩrwendete mũno ũngĩgĩa na nafasi o itha ũmũthĩ ona kana rũciũ ũhũrĩre andũ mũini ũcio augaga atĩrĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio ngai noguo nĩguo njuga nginya mũthenya ũmũthĩ niĩ ndiarĩ njũĩ ngai no andeithie ngĩnyihage mũno nake ngai akambararia tondũ nĩwe ũhotete kũnginyia haha na nginya andũ arĩa makahota gũka mũthenya wa Saturday mũgoka tũteithanie twake thukuru twĩthie ciana cia foundation tondũ acio nĩo a Mũthoni a Joyce a Sabina Saturday twekuo kabisa a rũciũ ngai nĩ twamũrathime mũno Sabina yes on Saturday God willing onoko ndĩ na mibango ĩngĩ na mĩbunja nĩ tũgoka na ũndehere Wazito nĩmagoka aya mauga nĩ mareka kĩrĩa nĩ mara propose rĩ kema propose rĩ hakuhĩ tũkĩmonaga nare atindĩkĩrwo amwe out of the league karombũkire Mũthoni icio tũrĩaria mũthenya ũngĩ njohi-inĩ hinga he mũthikĩrĩria era mũthikĩrĩria kaũndũ ga kũhinga na sekondi ithatũ tũrũgie ithaa ĩyo nĩyo yugaga tũgĩtiriha tũgĩtiriha tũrũgirie ithaa na nĩwe we ugire we wĩ a professional journalist tondũ thaa ici ngĩgũrũkĩte kũgũrũka tiguo tũgĩtiriha I just want to encourage you atĩ ndũgafocus tũtirakuona ũthiũ nĩ wahinga ũthiũ ndũgafocus na mathĩna maku focus na solutions tondu wa focus harĩ thĩna ũcio ndũkũhota gwetha solution na nĩguo Sabina araiga tiga gũ focus na mathĩna na gũteta yes reke tu focus on getting solutions. Wow. Thank you so much. Saturday thank you beste Joyce Ray twende sasa tukatafute dawa kabisa. God bless you. Rũciũ kutus tucemanie na nĩ tũgakĩũka na karaiko karaiko ya no ligitingonete wathi na karaiko mugeni wake tũthiĩ mũrathũkia show mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a